Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tondu kwina uru muingi uhaririirio thino no Ngai no arituhotanira kuri mo mothe twamwihoka na twaikara njira-ini ciake. Ngai amwike wega na murathime. Na ningwenda kuinira Ngai rwimbo rumwe wa mahinda maya. Ngai Baba we iguru rora thi wone urie gagaire ona miene na yumaga huho gutire mwena wina thayu rigwo ni tha Baba we iguru rigwo ni tha Baba we iguru Jehova kiria githukitie thi tarora Baba ikagagaya ni uici no tunyani na wandu makanjiriria kuragana rigwo ni tha Baba we iguru rigwo ni tha Baba we iguru aria mathukitie thino Baba ni aria moyate wikihoti ni mariganĩirwo atĩ nĩ waninire Sodomu na Gomora tondũ wa waganu warĩ kuo tondũ wa waganu warĩ kuo ingĩra ngoro ya mũndũ nĩguo mamenye wikihoti mũndũ atunya mũndũ kĩndũ gĩake amenyo nake no agatunywo tondũ nĩwe ũrĩhanagĩria tondũ nĩwe ũrĩhanagĩria nao arĩa Baba maroraga na monie Ngai we wikihoti werire mũndũ we mũragani na rũhia kanino na rũhiũ rĩrĩa rĩakũrũagĩrĩra rĩrĩa rĩakũrũagĩrĩra mathani maku Jehova Ngai mothe nĩ magithĩtio hinya makariganĩrwo nĩwe Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũkagarũrũka ona thĩ na igũrũ ingĩthira ona thĩ na igũrũ ingĩthira nĩwe woigire gũtirĩ kairia kawatho gaku gagathira ona andũ maiye na matunyane ona kana thĩ mũragane no nginya watho ũcio ũkahingio no nginya watho ũcio ũkahingio nĩtũregete gũtĩa aciari nĩguo matukũ maikaingĩhe tũramoraga na tũkamaiya na tũkamatunya indo ciao
twĩke wega tũgĩthiĩ mbere ya Ngai tũkĩhera mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtũigua twamũthaitha. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Ngai wa mwa gĩtũrathime ugaga nĩ ngenaga nĩ kũhonoka na kaiguĩra tha nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Ũguo ndariĩ tiguo ndahanaga nĩ tha ndaigua nĩ Kristo. Mwathani agocwo. Kiugo kiugaga atĩ okire kũrĩa marĩ ake mwene matigana kũmwĩtĩkĩra no arĩa mamwĩtĩkĩrire rĩ akĩmahe hinya wa gũtuĩka ciana cia Ngai. He ũndũ ũmwe ndĩtĩĩa ndĩ mũhuro wa riũa nĩ gũtuĩka mwana wa mũthamaki wa thamaki. Mwathani agocwo. Wĩira wakwa wĩ thĩinĩ wa Isaia 43 mũhari wa mbere. Kiugo kiugaga atĩ anjũĩ atanomba thĩ. Mwathani agocwo. Anjũĩ itarathunda ya mĩtwe. Mwathani agocwo. Na akamenya na marĩtwa makwa. Mwathani agocwo. Na gate ndĩ wake. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ ngenaga gũtuĩka mwana wa Ngai, gũtuĩka mũgai hamwe na Jesũ Kristo. Mwathani agocwo. Wa maũndũ ma mũhuro wa riũa na mo wa tene tene. Mwathani agocwo. So nĩtũkũgana kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ. Coke tũrigĩrĩrie na mahoya na Ngai wa mwene akũmũrathima. Mwathani agocwo. Tũgũthoma thĩinĩ ibuku rĩa Joshua na nĩ ngũhoya thomerwo Joshua 6 twambie mũhari wa 17 nginya mũhari wa 25 na Ngai nĩ egũtũrathima. Pastor Irũngũ thomera. Joshua 6 mũhari wa 17 nginya wa 25 na namba cia gũtara nĩ 269. Joshua 6 muhari wa 17 page number ni ndo arĩa mena ibuku rĩrĩ nyitanĩte ni 269. Joshua chapter 6 verse number 17. Narĩo itũũra rĩu nĩrĩkamũrĩrwo Jehova rĩa kũninwo. Bwana asifiwe. Rĩo rĩene hamwe na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ warĩo. Rahabu wiki muka ũcio wa maraya nowe ũgũtũũrio muoyo we mwene. Ona andũ arĩa othe me hamwe nake nyũmba nĩ ũndũ wa ũrĩa ahithire andũ arĩa twareketie kuo. Verse 18. No rĩrĩ wĩmenyererei mũtikahutie indo icio ciamũrĩtwo cia kũninwo, nĩgetha hihi mwarĩkia gũciamũra mũtigacoke kuoya kĩndũ ona kĩ thĩinĩ wa indo icio ciamũrĩtwo. Nĩ ũndũ rĩ mũngĩka ũguo nĩ mũgũtũma andũ othe a kĩraro gĩa Isiraeli magwatwo nĩ kĩrumi ona mĩnyamarĩko. Verse 19. No rĩrĩ fedha yothe ona thahabu ona indo ciothe iria ithondeketwo na icango ona igera nĩ ciamũrĩirwo Jehova, nacio igatwarwo mũthithũ-inĩ wa Jehova. Verse 20. Tondũ ũcio andũ magĩkĩanĩrĩra mũno, na athĩnjĩri Ngai makĩhuha macoro mao. Nao andũ acio maigua mũgambo wa coro magĩkĩanĩrĩra rĩanĩrĩra inene, naruo rũthingo rũgĩkĩgwa biũ rũkĩaragana thĩ o hau rwarĩ, o nginya andũ acio othe mũndũ o mũndũ agĩtonya itũũra rĩu athiĩte oro ũguo arorete na mbere ya hau arĩ. Nao magĩtunyana itũũra rĩu. Verse 21. Nao magĩkĩnina o kũnina biũ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ itũũra rĩu rĩa
hiyo ciao cia njora, mũndũ mũrũme ona mũndũ wanja, na mũndũ ũrĩa mũnyinyi ona ũrĩa mũkũrũ, ona ng'ombe na mbũri na ndigiri. Verse 22. Nake Joshua agĩkĩra andũ acio erĩ mathiĩte gũthigana bũrũri ũcio atĩrĩ, thiĩi mũtonye nyũmba ya mũka ũcio mũmaraya, mũmũrute oime na nja, ona indo ciothe iria arĩ nacio, o ta ũrĩa mwehĩtire mũkĩmwĩra atĩ nĩmũkamwĩka. Verse 23. Nao anake acio marĩ athigani magĩtonya kuo, makĩruta Rahabu na ithe na nyina, ona andũ a nyũmba yao, ona indo ciothe iria arĩ nacio, na ningĩ andũ ao othe, onao makĩmaruta makĩmoimia na nja, magĩkĩmaiga na kũu nja handũ haraihanĩrĩirie hanini na kĩraro gĩa Isiraeli. Verse 24. Nao magĩgĩcina itũũra rĩu na mwaki, ona indo ciothe iria ciarĩ kũu thĩinĩ, no betha na thahabu ona indo iria ithondeketwo na icango na igera, indo icio cike no cio mekĩrire mĩthitho-inĩ ya nyũmba ya Jehova. Verse 25. No rĩrĩ, Rahabu mũmaraya ũcio Joshua nĩ amũhonokirie me hamwe na andũ othe a nyũmba ya ithe, ona indo ciothe iria arĩ nacio, nake agĩtũũra thĩinĩ wa Isiraeli ona ũmũthĩ, nĩ gũkorwo nĩahithire andũ arĩa Joshua areketie nĩguo magathikane Jeriko. Mwathani agocwo. Ngwendaga tũthomerwo rũgano rũu ruothe, nĩgetha arĩa macaria rũgano rũu rwa Rahabu matuĩke ma gũthikĩrĩria matikarigwo rũroima na kũ. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ira ritũ, rĩtingĩgiria ũmũthĩ kana rũciũ rwaku rũtuĩke ũrĩa Ngai endaga. Mwathani agocwo. Mwathani akumio. Mariko maigaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Isiraeli moimire bũrũri wa Misiri rĩ, Ngai athire akĩmahe matũũra matarĩ mao. Mwathani agocwo. Kĩo kiugaga atĩ amaheire mĩgũnda matagũrĩte, akamahe nyũmba matakĩte, ona furnitures matakĩte. Mwathani agocwo. Mariko makiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa waganu wa andũ acio a ndũrĩrĩ rĩ, Ahivi, Ajebusi na Aperisi na Akanani rĩ, Ngai enda amarutũrũre nĩgetha ahe Aisiraeli bũrũri ũcio. Mwathani agocwo. Na rĩu rĩ, moima bũrũri wa Misiri rĩ, kĩama kĩrĩa Ngai aringire kĩa mbere rĩ, nĩ gũthondeka njĩra iria itune. Mwathani agocwo. Maĩ makĩhwa na hakĩgĩa na njĩra. Mwathani agocwo. Ningĩ maima hau ningĩ rĩ, ningĩ magĩthiĩ makĩhũra athamaki a Moabi, ũngĩthama nĩ ũkũigua, marĩ Sihon na Ogu. Mwathani agocwo. Rĩu ningĩ nĩ makinya rĩu ningĩ mathiĩ makegwatĩra Jeriko. Mwathani agocwo. Jesũ akumio. Rĩu hau twathoma atĩrĩrĩ, hĩndĩ mathiĩ gũthigana kũndũ kũu rĩ, Jesũ nĩwe watũmanĩte. Mwathani agocwo. Agĩtũma athigani erĩ. Mwathani akumio. Na nĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthirĩ mena Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo Manly Prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amũkũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gũtirĩ ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makua nĩ ng'aragu. Ndaregana na akĩgwata andũ acio geni. Mwathani agocwo. Na ũtirĩ mũndũ kĩamũria kĩũria. Mwathani agocwo. Tondũ nĩwe ũcio nĩguo arutaga. Mwathani akumio. Jesũ akumio. So arĩa mamwonire rĩ, akĩgwata andũ acio geni rĩ, mecia no customer tarĩngĩ. Mwathani agocwo. Jesũ akumio. No hĩndĩ ĩrĩa ahithire athigani acio rĩ, na akĩmera nĩ njũĩ ũrĩa mũkagwĩka. Mwathani agocwo rĩ, Rahabu akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ na Jeriko ĩno rĩ, nĩ neane kũrĩ inyuĩ. Mwathani agocwo. Na tondũ njũĩ Ngai wanyu ũrĩa ahana rĩ, nĩ Ngai wa kũringa ciama rĩ, nĩ Ngai wa nini athamaki acio rĩ, ndamũthaitha. Mwathani akumio. Mũkĩina Jeriko rĩ, tondũ ndĩkĩhonokio. Mwathani akumio rĩ, ndamũthaitha mũkahonokia niĩ na ndũitũ. Mwathani agocwo. Jesũ akumio. Rĩu twathomerwo rĩ, ũhoro ũcio ngũmũheaga rĩ, thĩinĩ wa chapter 2 ya ibuku rĩa
ria Joshua mwathani agocwo uria riu Joshua atomire thigani makitogani kwa Rahabu mwathani agocwo Rahabu ri akimaha uikara akimaha urara mwathani akumio na toka wakomera terere atonda muhonokia ri na inyu mugatikata mwathani agocwo ona hwaini ucio ri no muthabaki ni atumanire ngumane yathire akira kwa Rahabu ri nigukire ageni mwathani agocwo no atomonire ri acio ti customer mwathani agocwo akawaida mwathani akumio acio naga atomite ifuri wa inside mwathani akumio Yesu agocwo muthamaki agitomana na nigetha andu acio mari kwa Rahabu ri matuke akumia na nja moragwo mwathani akumio no Rahabu akimahitha nyumba iguru mwathani agocwo gwiciane siri ni iguru mwathani akumio na akaoria kana andu acio mekou ri aigire atiriri ni mathire mwathani agocwo Yesu agocwo tondu na guciana meraga atiriri ona nyira mokaga ri mwathani agocwo ri mokaga na mugathie mwathani agocwo Yesu akumio mwathani agocwo nigu marike kumahitha ri akimatengerai kiti tana hingwo ri mwako makinyira mwathani agocwo na matia akimakinyira mwathani agocwo gwake Arabu akimaterere akimahararukia na mukanda mwathani agocwo na magithara mwathani akumio maike giakire kwa mwathani agocwo akimaterere ni wakuhonokia itura riri kuri nina ri mukahonokia nina baba witu na ritwe mwathani agocwo noguo nake athigani acio mekire mwathani agocwo no mo ari Kalebu mwathani agocwo makihara karurigi gatune murako-ini wa ndirisha-ini ya Rahabu oya magire mwathani agocwo rimenya wako nina no twathoma ri niguo Ngai oigire atiriri athiani ni rwa Jeriko yothe mwathani agocwo ndamaka kuigua ati ona kwa kunina indo cia Jeriko ri ona kwa ati no kwamurira Ngai mwathani agocwo na cianinwo ri Rahabu no watigirwo na baba wao na mamu higata baba wao na brother ciake na sister ciake mwathani agocwo Jesu akumio ndenda kuga ati Rahabu ri ni kuona amenyire atiriri uria kweragwo na githungu if you cannot beat them join them mwathani agocwo agika atia akimia kuiguthania na andu wa mwathani agocwo akigia kariko na mwathani agocwo na akihonokio mwathani akumio twakirwa atiriri kujana muthenya wa umuthi ri Rahabu no aririkanagwo mwathani akumio ndenda kuga atia ira riaku ri ritiremakania mwathani agocwo Yesu akumio maandiko maigaga atiriri ona kwa mehia maku ri ni matuna ta thakame mwathani agocwo ri thakame ya Kristo Jesu ri enda hinya wa kumeruhia mwathani agocwo koguo tiramakania uria wahanaga mwathani agocwo Yesu akumio watika kuhonoka mwathani akumio ri thakame ya Kristo Jesu ri ane ukarurigi gaka ri waika thiini wayo ri uka kunina no ri rutika wa kuhonokia mwathani akumio Yesu agocwo marika makiuga atiriri eri watiriri Rahabu ni Joshua kuhonokia gwake ni condition na mwathani agocwo ni kuga atiriri thakame yaku ri na ya andu anyu ri no yagutucokerera okoro ni mugwika uria ngumwira mwathani agocwo Yesu akumio koguo ri baba wao ri na andu ao ri ni amae maikinya mathi kwa Rahabu kou kwina karugi gatune matuke kuhonoka mwathani agocwo Yesu akumio hekiuga kiuga atiriri thiini buku ria Luka ndigutinda ngithoma ni undu wa mahinda maigaga atiriri ati ni Jesu wacayagira Jerusalemu akoria atiriri woi ya Jerusalemu na niguo ndana mucaira mwathani agocwo otore nguku ihitha tucui twayo mathagune matwe mwathani agocwo guti mutoe nguku ha mwathani agocwo igiona rwigirukite ri ihitha tucui twayo rugura mathagu mwathani agocwo rwigiruka hituka mwathani agocwo na gacui karia kabutabutekire ni gakuo ni rigi mwathani agocwo ndira kuga atia thakame ya Kristo Jesu ri ni twi thiini wa mwathani agocwo guko thi kwona mauru maingi mwathani akumio tuikara thiini wa thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi ri uka kunina guko muhura wa riua ri ithu tutirinwo mwathani agocwo ukirekeria mirimu itiganite ri tuikara thiini wa Kristo Jesu ri tutukaga kuhonokia mwathani agocwo mwathani akumio tugithoma hau twathoma verse imwe na nayo ri Yuma verse 25 ikugaga atiriri Rahabu ri nginya muthenya wa umuthi ri no aturaga aririkanagwo mwathani akumio Yesu agocwo ke tuthome aririkanagwo niki thini ibuku ria Mathayo wa mbere muhari 5 pastor iriko ni uguthomera
thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo chapter number 1 Wari wa ithano. verse number 5. Matthew chapter 1 verse number 5. Page number ibuku rĩrĩ nyitanĩte ni namba 1105 na nĩtũgũthoma. Nake Salimoni agĩciara Boazu, na nyina arĩ Rahabu. Nake Boazu agĩciara Obedi, na nyina arĩ Ruthu. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ maigua rũgano rũu. Ũgĩthoma kuma rũgano rũu rwa Jesũ Kristo, haragwetwo o maithe tu Mwathani agocwo. Ona ũgĩthoma ona kuma hara Genesis, ũhoro wa njiarwa, ciagwetagwo tu of mũthuri agĩciara mwanake fulani, mwanake nake agĩciara ũcio ũngĩ agĩciara ũcio Mwathani agocwo. No atĩ handũ hagwetagwo nyina wao arĩ Mwathani agocwo. Nĩ andũ anini tu mũno magwetetwo aciari ao marĩ Mwathani agocwo. No hatũrarwo atĩrĩrĩ, Rahabu rĩ, thutha wa kũhonokio rĩ, twathoma hau verse 25 ya Joshua 3 rĩ, atwarirwo handũ hatarĩ hakuhĩ na ti haraihu, na gũciari Mwathani agocwo. Na hau atwarirwo rĩ, hau hakuhĩ na Isiraeli rĩ, akĩonera mũthuri ho Mwathani agocwo. Jesũ akumio. Na tukawa kuona mũthuri Mũisiraeli rĩ, no marĩkwa matũra atĩrĩrĩ, agĩciara Salimoni, ũrĩa waciarire Boazu. Boazu na kawaciara Obedi Mwathani agocwo. Na mũrikane na Boazu ũcio rĩ, no wahikirie Ruthi, ũrĩa nake warĩ Moabu Mwathani agocwo. Jesũ akumio. Tũtenda kuga atĩrĩrĩ, ira rĩaku rĩ, Mwathani agocwo rĩ, rĩtingĩgiria ũtuĩke kĩrĩa endaga Mwathani agocwo. Tongĩ ũkiugaga atĩrĩrĩ, kuma kũrĩ mũndũ ũmwe rĩ, Ngai akĩũmba ndũrĩrĩ ciothe, na agĩcibangĩra mahinda na matũũra marĩa magatũũra Mwathani agocwo. Nĩ maandĩko me thĩinĩ wa Acts 17:26, ndĩmendete mũno Mwathani agocwo. Makoiga atĩa? Ngai acorete ũtũũro wa mũndũ hĩ-inĩ ciake Mwathani agocwo. Koguo kwenda kuga atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkae gwĩtanga Mwathani akumio. Atano wahonokire rĩ, gũtiga biacara yaku ĩtarĩ njega ta ya Rahabu Mwathani agocwo rĩ. Ona kana maũndũ mangĩ matarĩ mega rĩ, Mwathani akumio rĩ. Mehia to macio Mwathani akumio. Nĩ maingĩ Mwathani agocwo. Mĩinu arĩ mboni na haha Mwathani akumio. Oiga nginya ona kũiya Mwathani agocwo. Jesũ agocwo. Ona Mwathani ikũmi mothe ũngĩmaina rĩ, macio no mehia Mwathani agocwo. Jesũ akumio. Twarika ũngĩhonoka tũtuĩkaga ciũmbe njerũ Mwathani agocwo. So ndũkae gwĩtanga atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ single mother rĩ, ndĩrĩikaraga atĩa Mwathani agocwo. Ũcio wakũhonokire wĩ single mother rĩ, nĩ oĩ nyũmba nĩ ĩrĩhagwo Mwathani agocwo. Na ciana nĩ cirĩaga Mwathani akumio. Ona nĩ oĩ rũciũ nĩũkabatara handũ ha gũka Mwathani akumio. Maũndũ macio watuĩka mwana wa Ngai rĩ, nĩ ekũmatĩkĩra kĩa Mwathani akumio. Jesũ agocwo. Ta Ruthi hĩndĩ akuithirie mũthuri wake Mwathani agocwo rĩ, na akiuma bũrũri wao akĩrũmĩrĩra Naomi rĩ, ndecirĩgia atĩrĩrĩ, onake no atuĩke ũmwe wa gũtanagĩrio Jesũ Kristo akĩgwetwo Mwathani agocwo. Jesũ akumio. So toka thĩinĩ wa Kristo Jesũ rĩ, reke tũtuĩke ciũmbe njerũ Mwathani agocwo. Makĩria wahonoka rĩ, ũkĩnini Ngai akũhete rĩ, ũkaigania na kĩa Mwathani agocwo. Handũ korwo Naomi ndahũria kĩrĩo kwa Boazi rĩ, korwo ndathiaga kĩbarũa kwa Boazi Mwathani agocwo rĩ, ndagĩrĩirwo gũtuĩka ningĩ mwene mũgũnda Mwathani agocwo. So mahinda maya rĩ, hau Ngai akũigĩte rĩ, abaigania na Mwathani agocwo. Hau hangĩ ningĩ ũrerirĩria rĩ, Ngai ũcio ningĩ no aramenya Mwathani agocwo. No arĩgũkĩria Mwathani akumio. Jesũ agocwo. Kĩrakuga atĩrĩrĩ, karori kau Rahabu acurĩtie ndirica-inĩ rĩ, ndamwandĩka thakame ya Jesũ Kristo Mwathani agocwo. Ona hĩndĩ Isiraeli moimaga bũrũri wa Misiri the Passover night Mwathani agocwo rĩ, maruta make thakame ya tũgondu mũrango-inĩ Mwathani agocwo. Mũraika wa gĩkuũ akĩhĩtũka rĩ, ona thakame ĩyo rĩ, atuĩka wa kũhĩtũka Mwathani agocwo. Makaga kũninwo Mwathani agocwo. Ona hĩndĩ ya Nuhu noguo kwarĩ, merirwo maingĩre thabina makĩrega kũingĩra Mwathani agocwo. Lakini thabiũ arĩa maingĩrire rĩ, makĩhonokia Mwathani agocwo. Ona mũthenya naguo gũtariĩ Mwathani akumio. Andũ nĩ maramokia thĩinĩ wa Kristo Jesũ mahonoke Mwathani akumio. Na no kũrega marega Mwathani agocwo. Jesũ akumio. Na ithuĩ tũiguĩte ũhoro wa Jesũ Kristo na tũkamũtĩkĩra Mwathani agocwo. Na ithuĩ ũhonokio rĩ, nĩ witũ Mwathani agocwo. Na ningĩ ona ciana citũ Mwathani agocwo. Tũtawano wahonokire rĩ, ke tũhane ta Rahabu Mwathani agocwo. Nĩ acaire andũ ao Mwathani akumio. Rĩu no ũhonokete rĩ, wĩna jukumu ya gwĩta ciange Mwathani agocwo. Ona maingĩre thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩgũtwo Jesũ Kristo Mwathani agocwo. Na matuĩke a kũhonokia Mwathani agocwo. Jesũ akumio. Ndikũmũiga mũno Mwathani agocwo.
Toro madhani magite muno madhani agocwo no kwenda kuga atiriri mariko marakiuga atiriri ona kwa mehia makure ni matundere thakame ya Kristo Jesu ri ira ja kuhonokia madhani agocwo Paulo ari munyari wa kanitha madhani agocwo oke anyari kanitha nakio ri atoka ningi wa kwihokero ningi kuhunjia madhani agocwo na utuma aingi mamenye Ngai madhani agocwo kwa kwenda kuga atiriri ira ria kure retiramakania madhani agocwo asinga soka thini wa Kristo Jesu ri watu wakiombe kieru ri tira okrana tuta mwathani agocwo otuka uthina mbere mwathani akumio mwathani agocwo rugu tuthina mbere tiko moiga muno ya tutuke kuhoya ri wada kuga atiriri Jesu Kristo ri ni autira wira munene muno mutharabaine ngetha agotue ogwo uhana mwathani agocwo mwathani agocwo thakame itikire mutharabaine ri ni eguthambitie igagutue mwana wake mwathani agocwo na wariko migaga atiriri mehia macio mahitire kuu mbere ri ta macio marahabu ri matiramakania mwathani agocwo mundu kathini wa Kristo Jesu ri atuka kiumbe kieru mwathani agocwo Jesu akumio ona Mariamu ura wa na sitago daimona mogo wa jare atuka wa kuhonio ri ndaimire hakuhe na Jesu Kristo mwathani agocwo Jesu Kristo ari crusade ciothe akora kuhe mwathani agocwo ona Jesu kerio kare no wari wa mbere kumenya mwathani agocwo na thira bana kura atwasege mwathani akumio ndira kuga atiriri kenya warike kuhonoka ri warekerwo mehia ri riu nige koima hau uthi na mbere na utungata Ngai mwathani agocwo Jesu akumio tokikire gatiriri gutina gutuirwo ringi kuria bathini wa Kristo Jesu mwathani agocwo mehia ma ori ni mahumbire mwathani akumio Jesu agocwo kiato gicukirwo ri thutha wa kuhonoka nigo thina mbere na hia mwathani agocwo hio kiuga na mama hita macio thini ibuku ria Hebrew 10 matoka itodohagira mwathani agocwo kuru kumenya thakame ya Jesu Kristo mwathani agocwo wahonoka no ikana uthingu mwathani agocwo Jesu agocwo ndio kuri kina kuga atiriri twethaine wa mwathani ri tutungatire Ngai witu na meciria maitu riu na mĩĩrĩ itu na indo itu ciothe mwathani agocwo na Ngai wa mwene aguturathima na gutukaga wega mwathani agocwo Ngai wa mwene akimurathime Pastor Rusha akaguthii na mbere. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Twe thiini wa nyumba ya Ngai iria itanitio na Ngai. Nyumba ya magegania, nyumba ya iheo ciothe. Hallelujah. Hallelujah. Ngagoca Ngai na ngacokeria Ngai ngatho rucini ruru rwa umuthi. Nitwaheirwo githomo kia muthenya wa umuthi tukirwo githomo ni gia singles. Hallelujah. Na ngacokeria Ngai ngatho tondu Paulo Njehia ni atwambiriirie tutierirwo ni single mothers twerirwo singles. Hallelujah. Na Paulo Njehia atwambiriria ni atuheire maandiko thiini wa Thaburi ya 40 ati gweterera ndetereire Jehova ongiriri na tutaurira akiaria githweri kuringana na uria Ngai amuhotithirie. Hallelujah. Tondu angikorwo ni kuri andu magirirwo kunyita maandiko mau ma Thaburi ya 40 ni singles. Hallelujah. Ngai ndanatutiga no atutwarithirie na mbere na Benedita Ndegwa. Hallelujah. Na akiatuhe maandiko thiini wa ibuku ria Esteri. Hallelujah. Ndiraiga uguo ni tondu wa andu aria mategukinyite. Gutira makania we single kana ni guteo wateirwo gikorwo we single tate we single. Gutira makania kana ni gukwirwo wakwirirwo na nduhikite tate we single. Gutira makania nduri urahika kana nduri urona mundu wa gukuria na ti kuona utonete mundu wa gukuria no ni gukinyirira utari urakinyirira kiria gikwagiriire ni tondu wa wamuri uria Ngai ekirire thiini waku. Thamiri iria ekirire thiini waku ni kwiraga mundu ndegugukiria haha athi gukuragira haria ukaiga ni kaba guikara kwa Ngai weterere Ngai tondu kindu giaku no kiroka. Hallelujah.
na twerwo ati ni kuri na favor thiini wa Esteri iyo iria Ngai akoragwo ekirite thiini wa mundu twaheo muhiano na Esteri ati Esteri favor iria ekirirwo ni Ngai ari muthini ari mwana wa ndigwa arereirwo kwa mamawe ndari akira ageciria ati kwi hindi ngioka akorwo muthamaki. Haleluya. No favor ya Ngai igitwarana nake akiiraga akimenaga agithaithaga maithori mahakuhe kuona ona ndungitikirika mbere-ini ya andu ni tondu riu ona ni ati ungikiuga. Haleluya. Uraiga ati no turite kwanyu ni wagire mundu wa gukuruta kwanyu. Haleluya. Uraiga ati no ratigire mucii waku wina indo nyingi ni tondu wa waganu. Kiu ni kiandu mabandikagwo no ti tondu wa waganu. Ndi haha ngirugama ni tondu wa Ngai. Ndi mutumia muhiku, ndi mutumia single, ndi muthuri wa kigongona, ndi mwanake wa kigongona, ndi muiritu wa kigongona, ndi kana gakahina gakairitu tondu guo niguo Ngai anduite. Maandiko thiini wa Ibrania makauga ati turigiceirio ni aira aingi hindi ino twikirima-ini giki giake kiamure turigiceirwo ni aira aingi na nikio tutuitwo aira a Jesu Kristo. Tutikaga kuhunjia Ngai ati tondu twi single. Haleluya. Tutikaga kuhunjia Ngai ati tondu tutiri athuri. Haleluya. Tutikaga kuhunjia Ngai ati tondu ni turi athuri. Haleluya. Angikorwo ni kuri kindu kirito muturire-ini ni gukorwo wina muthuri na gukorwo wina mutumia tondu andu aria mena athuri makoragwo makiuria woi nari korwo ndakinya ta haria muthuri uyu ni arahingiriria ni aragiria njike maundu maria magiriire ni ahuraga hindi ni anyumaga kina na kina. Haleluya. Angikorwo ni kuri andu mena ruo na thina ni athuri aria mena atumia ndirauga nigetha nguonie haria Ngai akuigite niho akwagiriire. Hunjia Ngai haria uri, rugamirira Ngai haria uri tondu mathani ma matiiritwo ni maria mahikite kana matahikite. Mathani 10 maheanitwo ni mundu wothe uria wikiritwo ruri thiini wake. Gitina-ini giki maandiko thiini wa Timotheo gitina-ini giki Jesu ni orete ruri akandika ati ni oi aria mari ake wiigue wi umwe wa aria mari a Ngai. Haleluya. We uria uri we muthuri we mutumia we mwanake we muiritu kinyaga na hinya we iguaga we haria hagiriire tondu Ngai ni akwamurite. Ngai ni agutuite umwe wa matigari make. Ngai ni ekirite ruri thiini waku. Ngai ni akwendete tondu ni mwendani. Haleluya. Tutietithia rugendo ati tondu tuhana atia. Haleluya. Athuri aria mena atumia maikaraga manyitiriire marana ngundi tondu ndoe riria ariumagara mutumia acokia mundurume oke thiini wa gitanda giake. Haleluya. No ithuĩ tũreĩra atĩ tondũ tũtirĩ na athuri kana tũtirĩ na atumia rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna ũrĩa mũru mũno tondũ nao arĩa matarĩ makoragwo marĩ ekũĩrwo. Ũkĩonwo na mũthuri ũguo ũyũ haleluya. Ũkĩonwo na mũtumia ũguo ũyũ haleluya. No athuri korwo no mamũtherere ngoro. Haleluya. Mangiuga nĩo mena thĩna ũrĩa mũingĩ biũ tondu matiramenya mahinda ma kurigiriria. Gutire na andu mena waganu ta atumia aria mena athuri. Mundu ucio areterera muthuri akamuthukumire no guku gutire uguo. Haleluya. Na akorwo ni kuri itikira kugarurwo ni kiugo na akorwo ndukugarurwo ni kiugo umagara uthie kuri aria mahana tawe. Guku ni kwa Ngai mutura muoyo. Guku ni kwa andu aria macaragia Ngai na manaroho. Andu metagirira thamaki wao kwi hindi urakinya. Andu macuthagiriria Ngai wa iguru uria rugamite kirima-ini kenda aira aingi marikitie guthiururukiria. Haleluya. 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 Rugama na hinya mwana wa Ngai we haria uri tondu ni Ngai ukwendete agakurekereria uhonokio waigana o. Niki tungihanania Ngai o wito nakio kuona ati atuhete uhonokio waigana o tumutungatagire na manaroho. Haleluya. Ndukane kuje
ate uge ate nie ndiagereire hau ona ndingeruta endia itakire na muthuri. Haleluya. Aria mena athuri marerireria guka mwena uyu na aria mena atumia marerireria guka mwena uyu. Athuri aria mena atumia nao maraikara na maenda tondu ndoi kana mwana mutumia wake egucokia mundurume ungi gitanda-ini giake. Atumia nao maikaraga na mwikuo tondu muthuri wake ndoi kana ni eguthione kihiki understanding na hau. Haleluya. Koguo ithuothe no tare na mwikuo. Maandiko thiini wa Roma marauga ati indo ciothe ni gucaya iracaya nginya nyamu ni gucaya iracaya cikiririria gucoka kwa Mwathani. Haleluya. Maranatha. Jesu yo agoka. Haleluya. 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 Maranatha. Jesu yo agoka. Maandiko niguo maraiga thiini wa Roma ati indo ciothe ni gucaya iracaya cikiririria guka kwa Mwathani. Riũa ni gucaya riracaya tondu rirathie rigacina nginya indo iria itagereire. Mbura ni gucaya iracaya tondu irathie kaure kehia igatuika nginya ni guthereria rathereria. Haleluya. Niki gitaracaya? Gutire kindu gitaracaya. No ithuĩ tuhetwo mwekeo ni Ngai ni tuurute na ihinda riria riagereire tutungatire Ngai na manaroho tukimenyaga ni kuri na marihi thutha wa nduma ni utheri munene. Haleluya. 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 Kiria wina kio gitigakurute wega-ini wa Ngai. Akorwo wina mutumia ndagakurute wega-ini wa Ngai. Akorwo wina muthuri ndagakurute wega-ini wa Ngai. Akorwo nduri ndagakurute wega-ini wa Ngai. Rugama wega hingia maathani ma Ngai toguo twerwo ni mirigitu ati turuirire maathani ma Ngai na tuinira. Haleluya. Ndaigua ndakenera Ngai makiria ma muno ni kuigua atiriri ati acio maretwo singles ni marahota kurugama mbere-ini ya Ngai na makarugama wega maririria uthamaki wao tondu uthamaki ndwiritwo kana ni wa double kana ni wa single. Haleluya. No ithuothe twi mbere-ini ya Ngai mundu anyite haria hari hake. We mwari na we muru urarigwo ni ati ogwika ni tondu uria ogirwo ni mutumia. Ruirira Ngai we haria uri ni ekumucenjia na mugarure. Haleluya. We single utari na ndukinyitie miaka 60 ya kwandikwo ibuku-ini ria atumia ndigwa eterera Ngai uhoreire no ari ukagukuruta irima-ini riri ria mutoro na no egukuhe muthuri. Akorwo ndukinyitie miaka ya kwandikwo ibuku-ini ria atumia ndigwa Paulo araigire kuhikania gwikirirwo ni andu o. Haleluya. Koguo ndugiritio kuhika. Haleluya. So long as ni ukuhota gutungatira muthuri na njira imwe na ingi. Haleluya. No ti uthio ugete ndirenda kuhika wina miaka te ndikuga tere ndinayo to ndina 18. Haleluya. No wathie nginya wanengerwo muthuri ucio urathi kumucariria kameidi na hau tondu ri ndurigeithiria. Haleluya. Haleluya. Ni wetie kire uramenya ni ukuhota gutungatira ni ukumuhonia Diana thiini na ya Diana iguru ndeguthi gucaria makoro na nja. Haleluya. Kau ni kweneana na gucarenda nigetha Ngai one kwiriria kwa ngoro yaku kuhikania ni gwikirirwo ni andu othe. Haleluya. Ndugiritio kuhika kana kuhikania na uhoro wa gute Ngai ni athoire ndigano ya muthuri na mutumi na ndugakiuragirwo nyumba ati oyagirwo kibindo muthenya ati nigetha uturie muthuri. Haleluya. Ngai ena ihonokero enaryo thiini wa nyumba yake. Haha ndiraria oguo niki ni kuga mundu wothe era-ini ya mbere-ini ya Ngai. Haleluya. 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 Na ni aiki marabatara koguo nyitia waku wega murugire wega murore wega kumurekia oguo maitho makoragwo ukondokondo uhitie weherere oguo ni kuhurio kiriu. Haleluya. Unyite wega rumia wega. Haleluya. Haleluya. Rumia wega
kurekia hanini uguo ni ta nana maramutharana ugucoka wiki atia na nowe warekereria raini iyo. Haleluya. Jesu akumio. Ni twacoka twatwarwo uhoro-ini mwega ni Teresia Jehia riu nake pastor amenyagira nduku. Haleluya. Teresia Jehia ni atutwara maandiko-ini atwira ongiari kuo mwathani thiini wa ibuku ria Johana ongiari kuo mwathani muru wa maitu ndangiakuire. Haleluya. Na ithuĩ nĩguo tũraiga atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ atĩ korwo maũndũ maya kana kĩgongona gĩkĩ nĩ twakĩmenyete mbere ũrĩa twathũkangirio na gwĩkĩrwo irema tũtingĩekĩrirwo, no gĩkeno kũrĩ Ngai tondũ nĩ atwĩkĩte wega na nĩ okĩte gũtũhonia nguraro na irema citũ no ikũhurwo na gũtirĩ ũgũtigĩrĩrwo tondũ ona Jehova Ngai nĩ erire Musa ona ihũngũ ndũgatige Misiri. Haleluya. Haleluya. Ngai agakũbatario nĩ igongona rĩa ihũngũ koguo tũtirĩ tũgũtiga so long as nĩ wĩtĩkĩtie Jesu nĩ mwathani, so long as nĩ ũrathoma Maathani 10 na ũkamaigua werirĩria kwenda na kũhingia nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkĩrĩte wendo wa mũthuri na mũtumia. Haleluya. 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 Andũ aingĩ kana kũndũ kũngĩ na kũu ũguo tũgĩtũraga ũikaraga ũkaerana cio nĩ single ũcio na wĩra wake no gũtutunya thuria na onaga kũrĩte ũguo rĩ wĩ kanitha ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũraririkana gĩkeno ũraririkana kwambwo ũrĩa ũrambĩtwo. Haleluya. Arĩa angĩ ona ndũngĩona tarĩ andũ no gũkũ gũtirĩ ũguo. Haleluya. Gũkũ nĩ twendanĩte ona tũtimenyaga kana twĩ single kana twĩ double. Haleluya. Tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Gĩkeno kĩu ũraririkana nginya wĩ kanitha-inĩ ũreciria ũrĩa ũrambĩtwo na hau rĩ kendigĩrie njaũ yone gĩa kuonga. Haleluya. Ũrĩa ũngĩ nake akĩrĩra ndarakĩrĩra nĩ ũrĩa aragĩciria ũrĩa kũndunya wakwa nawe wakwa ndangĩmuona no ararĩra tondũ Paulo oigire thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho mũndũ ũrĩa wĩna mũthuri ahang'agĩra marĩa gũkenia mũthuri, ũrĩa ũtarĩ ahang'agĩra ũrĩa gũkenia Kristo. We ũgĩkena nginya roho wa Ngai ndangĩgũkuhĩrĩria nĩ tondũ ũrĩa wonire andũ mararĩra nĩ ũrĩa mareciria kũiye ene ararĩra na arĩ korwo roho wa Ngai no aharũrũke amũkorerere we nawe wĩ kwambwo Gologotha. Haleluya. Ikara na kwambwo gwaku ũmenye kũu gũtigũgũtwara igũrũ, ũmenye kũu gũtigũtũma wone Jesu. No maandĩko makaiga atĩa thĩinĩ wa Korinitho 7 heanagai na mũtikaimane. Koguo waimana rĩ niĩ ndũkaigane nĩ ndakwĩra no ti ũkĩroka kanitha. Haleluya. Haleluya. Na niĩ ti nĩ ndaiga ũguo no ngarĩ nĩ ndaiga nĩ mwanjigua no ngandaiga nĩkĩ heanagai ũhoro na mũtikaimane. Ũrĩa ũkwenda kũigua nĩguo kũi na kĩu Paulo aigaga nĩkĩo kĩu nĩkĩo. Haleluya. Heanagai na mũtikaimane. Haleluya. Atĩ ũtindage ũkĩthinĩkĩrĩria mũthuri ndangĩũka kuoya moko matheru na igũrũ ha nĩ ũrĩa mũgathire ũramũgatha nĩ gĩaku nĩwe weheire ũraiga ũtware kũ. Haleluya. Haleluya. Nĩkũ ũratwara Jesu akumio. Haleluya. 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 Ithe tũtiarĩkĩrĩrio nĩ rĩa mwaũra na twĩra atĩrĩrĩ gũtiramakania na kũu mbere ta atĩ nĩ ũkĩte no kahonoka no kanyita karaini ka Ngai no kahonokia andũ anyu no kaiguĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Haleluya. Koguo gũteo kana wateirwo na matharao kana wateirwo na mũtaratara no ndirona gũteo kwa mũtaratara mũndũ ateagwo na matharao kaigua kabathĩ. Haleluya. Gũtigirĩtie gwaku kũgocwo Ngai nĩ ciana tondũ nĩ ũcirerete na Ngai na ikagathĩrĩria Ngai. Angĩ makĩũrwo nĩ hinya nĩ gũteo makeita kana makegera ngero. Ngai ndanareka wĩite kana wĩgere ngero oire indo. Haleluya. Oire indo iria ciothe ciarĩ na mũthuri agĩcicokia mwena-inĩ waku tondũ nĩwe wathiĩ na ciana ũkarere. Koguo athuri arĩa mũteagwo mũgathĩna tigai kũria kĩrĩa gĩtũmaga mũthĩne. Haleluya.
waingata mbeo ya Ngai na ti kwehiahiria ti kumukora mukorire kiugaga ati no uthario ngimutigithukania wa muingata na matharao athi agakuire na kou agicariria ciana athi anyitwo ni mukingo akuire na kou. Haleluya. No Ngai ndangitikira tondu mbeo ya Ngai ndiumaga na ndihohaga. Haleluya. Ni nginya tungigia na uhoro ucio wa kurumia na ngacito wega nigetha kihuhukanio gioka gigatuteithiriria gutwikania maĩ-inĩ maya tondu Ngai nĩ Ngai. Haleluya. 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 Ngai nĩ Ngai na o mundu ekire aigeirwo nĩ Ngai. Koguo tigaga kuga kiure nie tigiakwa nĩ kĩang'ania kiure nie tigiakwa ndwĩgithie mathani ma Ngai na nĩ ukuona ũrĩa Ngai egwĩka ekũhingũra mĩrango na ndirica nginya kĩrathimo kĩage gwa kũiganĩra tondu etagwo Ngai. Ngai agayaga magai kũringana na ũrĩa kwenda ndatĩagĩra andũ maothe ndaroraga ithithi acayaga kũrĩa kwenda na arathimaga kũrĩa kwenda. Nĩguo arerire ndungata yake Musa tondu nĩ mwĩhokeku na ndarĩ na mĩhaka kana mĩico harĩ we ũtuĩte matua ma gũtwarana na Ngai. Nĩkĩ kĩrakũnyarira? Wanyarirwo nĩ mũtumia ugage nginya nĩ ũgũthi kwĩhũraga ũnyuage nginya tũtawa woyage kamũkanda ũgĩciarwo nĩ mamu wanyu ndarĩ mwakomete na mũtumia ũcio arakuonire wĩna magego 32 na marĩa ũkũrĩte minus marĩa makũre. Haleluya. Akũgia nĩkĩ atĩ woe kamũkanda akwenda kabisa. Haleluya. Nĩ akinye manene we uthare muoyo waku wihonokie. Haleluya. Wanyarirwo nĩkĩ? Nĩ mũndũ mũronanire ũguo wĩ mũgima wĩ mũthaka wĩ mwega wĩ mũthondeke nĩ mami wanyu na baba wanyu. Haleluya. Na agũikie kaburi gũtirĩ kaburi nĩ twarega gũtirĩ athuri mekwĩita nĩ twarega gũtirĩ atumia mekwĩita nĩ tondu wa ihiko nĩ twarega gũtirĩ atumia megũtiga ciana atĩ tondu nĩ magire gĩa kũhe ciana tondu me single. Haleluya. Jesu Kristo nĩwe mũthuri wanyu. Haleluya. Na Jesu Kristo nĩwe mũtumia wanyu athuri tondu no kũrĩ single athuri. Ithuothe twĩigue twĩ harĩa hagĩrĩire tondu ũguo nĩguo Ngai endete gũtwĩka. Haleluya. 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 Ngai nĩ mũtheru, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwĩhokeku, kĩrĩa kũharĩrĩirie nĩ gĩaku na mũtikũgayana na mũndũ waremwo nĩ gũka kwĩnyitĩra kĩrĩa kĩrĩ gĩaku thĩna nĩ waku. Haleluya. Haleluya. Mũtiũkĩre na igũrũ tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe marathiĩ na mbere thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haleluya. Tũheo nyĩmbo cia gũthathaiya ũthagathage meciria maku ũthagathage ngoro yaku igũrũ rĩa ũhoro ũcio wothe waheo. Nĩ tuonio atĩ ona mũirĩtu ũgwĩtwo Esteri ona thingi arĩ thingi ndarĩ thingi nĩ tondũ wa ũrĩa tona tũmwana twa kũmũthakia arĩ thingi nĩ tondũ nĩ eyamũrĩire Ngai. Ona Rahabu ti kuga atĩ anyitire andũ aya ũgeni nĩ tondũ arĩ na mbeũ ya Ngai thĩinĩ wake. Tuonio Jusufu onake arĩ bũrũri wa Misiri no atũririo thiku mwanake akĩaga kwĩhia Ngai wake. To nginya wĩhie Ngai waku na ũndũ wa maũndũ ma gũkũ thĩ. Nĩ thithi wa ndagĩka 5 ũcoke ũkweherere wanjie kũbatara. Haleluya. Haleluya. No wega wa Ngai nĩ wa nginya tene na tene akinyagĩria njiarwa na njiarwa auheaga o harĩa enda kũhe akinyagĩria arĩa enda gũkinyĩria wĩhokeku wake akaũrekereria igũrũ na thĩ. Wewe gũkũ thĩ ũgakinyĩrĩrwo nĩ wega wake mũraiyũrwo nĩ wega wa Ngai mũrakinyĩrĩrwo nĩ hinya wa Ngai mũrakinyĩrĩrwo nĩ ũhoti wa Ngai wendo wa Ngai ũramũiyũrĩrĩra irathimo cia Ngai iroge hamwe na inyuĩ tũtũrĩre Ngai rĩu nginya tene na tene. Jesu arĩkie kũgĩra kanitha. Haleluya. Na ijulikane wewe ni Mungu.
ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu maisha yetu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Ninayo imani unayaweza, muweza yote, unanitosha, msaidizi wakati kama huu, na kuamini na nyenyekea, ninayo imani unayaweza, muweza yote, unanitosha, mwambie tena, msaidizi wakati kama huu, na kuamini na nyenyeke, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, wamejulikane kwa maisha yako, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makubwa, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane kama wewe Bwana unaweza Bwana, na ijulikane watenda mambo makuu,
kwamba wewe ni Mungu katika maisha yetu. Wewe ni Mungu na ijulikane, ya kwamba wewe waweza, ijulikane watenda mambo makuu, ijulikane duniani kote. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombavyo, mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi ya tarajio, mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombavyo, mambo Makubwa zaidi ya niombavyo, haya mambo makubwa makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa makubwa zaidi ya tamanio letu, zaidi ya mawazo yetu. Haya mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi ya you're able to do abundantly exceedingly above mambo makubwa, makubwa mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi ya mawazo yetu, mambo makubwa zaidi ya nguvu zetu, mambo makubwa zaidi ya tarajio. Hata miaka mingi kisha tuone kama kwamba umeenda Bwana, umwaminifu, utatenda mambo makubwa zaidi ya tarajio letu. Wewe ni mwaminifu kutenda mambo zaidi ya tuombavyo, mambo hata kwa familia zetu Bwana, makubwa zaidi ya tuombavyo. Haya mambo ni makubwa ya baraka zako Bwana,
ya rehema zako, ufariji wako kwetu Bwana ni zaidi ya tarajio letu, zaidi ya tarajio la mioyo yetu Bwana. Umetuheshimisha, umetujalia neema yako, umetuokoa, umetupenda. Ni zaidi ya ambavyo tunafikiria, ni zaidi ya mawazo yetu. Ni upendo wa ajabu, ukamtoa mwanao Yesu Kristo. Ni upendo wa ajabu, ni zaidi ya fikra ya mwanadamu. Na ndio maana Wafarisayo wakateta, wakauliza namna gani huyafanya mambo ya hivi. Lakini kwa ushujaa wa msalaba unaweza kutenda mambo zaidi ya fikra zetu. Hata katika tamanio ya mioyo yetu ni zaidi Bwana ya vile ambavyo tunatamania. Hata kama tunaona ya kwamba tumefika mwisho, wewe Mungu ambaye unainua zaidi ya tamanio letu, zaidi ya mawazo yetu, unabakia kwa Mungu. Hata kama tunaona ya kwamba tukafika mwisho, unaweza inua zaidi ambavyo tunatarajia. Ni zaidi ambavyo tunafikiria, ni zaidi ya nguvu zetu Bwana, ni zaidi ya fedha. The God who is able to do exceedingly abundantly above all. Wazazi tumewajaribu, wameshindwa, lakini we Bwana unaweza kufanya mambo zaidi ya fahamu zetu. Tuliwaamini hata wazazi, lakini wakatuacha. Wewe unaweza kufanya zaidi ya fikra zetu, zaidi ya matamanio yetu. Kwani wewe ni Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyeshindwa, Mungu, Mungu, Mungu. You are able to do more than we pray, more than we ask. Kwa sababu unatufahamu, unatujua. You know us, oh God. Unatufahamu, unatufahamu. You are able to do exceedingly abundantly above all. You did for Moses, you can do for us. You did for Abraham, you can do for us. You did for Hannah, you can do for us. You did for Elijah, you can do for us. You can do for me. Mama makubwa, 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 zaidi ya tamanio langu Bwana. Unaweza kufanya, kutenda, kutimiza. You're able, Lord, to do exceedingly abundantly above all. You are God alone, a faithful King. Unaweza mambo yote, unaweza mambo yote, unaweza mambo yote, zaidi ya fahamu zetu. Hata kama wapo wana nguvu, hawawezi kulinganishwa na nguvu zako wewe. Wewe ambaye unatenda zaidi ya fikra zetu.
Holy Spirit of the Lord. Thank you for reigning this presence. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wanadamu wote wananyenyekea wakisema wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu
wewe ni Mungu usiyeshindwa. Gotire ongetawe wewe ngai munene amokera ugoshi chidero ne wagirire gotire ongetawe ngai wewe ngai munene amokera ugoshi tiderune wagere agotire ongetawe wengai munene amokera ugoshi tiderune wagere amokera ugoshi tiderune wagirire omire igoro nari joe na irema ekuru na meikoroko na nyamushi agidaka nikiondera kwa bararia gagocokeria ngatho wagĩrĩire gũtĩo nĩ nyamũ ciothe cia thĩ gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩtawe Ngai amũkĩra ũgoci tirerune wa mwĩre gũtirĩ ongetawe Ando wengai munene amũkĩra ũgoci wa rĩtwa rĩaku amokera ugoshi tirerune wagĩrĩire tiderune wagirire gũtirĩ gotire ongetawe wewe ngai munene amokera ugoshi tiderune wagirire gotire ongetawe wewe ngai munene amokera ugoshi tiderune wagirire ciako mwera gũtirĩ ngai ũngĩũhana tawe igũrũ na thĩ gũtirĩ ngai tawe ũkĩigananio nawe gũtikage wewe ngai munene amokera ugoshi arĩkorwo mbararia thauti yaku mwĩra gũtirĩ ngai tawe ũtugi waku nĩ wa kũgegania kĩgongona kĩama thayũ waku nĩ mwerekereru kĩgongona tiganĩra kĩama ciaku ngai wĩhokeku waku ũkinyagĩria njiarwa na njiarwa gũtirĩ ngai ũngĩ tawe nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa nĩ twagũcokeria ngatho na twakwĩnyihĩria twagũthaitha ũtũtheria na twamũre kĩgongona kĩama o mũndũ na rita rĩake nĩgetha beba yaku ĩkorwo ĩrĩ igũrũ ritũ twagũtũgĩria mũno kuma riko-inĩ wa ngoro citũ tondũ wewe Ngai wa ngai ciothe nĩ twagũtĩĩa na twagũtũgĩria na twakwĩnyihĩria
Haleluya. Toigawe mũthamaki na toigawe mũtheru. Toigawe hinya na ũhoti mũthamaki wa thayũ. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, gũtirĩ ũndũ wanakũrema mũthamaki. Wĩhonagĩria andũ aku na ũkahonia nginya nyamũ cia rĩera-inĩ, ona cia gĩthaka na cia maĩ-inĩ. Wĩkaga magegania maku mũthamaki wa thamaki. Maũru ũkamang'aũrania na ũkamathika kĩgongona kĩama. Namo mawega ũkamarekereria igũrũ rĩa andũ aku. Twagũkaĩra na twagũthaitha ta ndungata ciaku. Tũigue ũtũrathime Mwathani. Twĩke maũndũ mega na mũtugi. Kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩama. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Yanekera na atumia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Aba mũthingu na arĩa maratwĩrorera na arĩa marĩ arũaru rwitũ mekũraya na gũkuhĩ. Ngĩkũhoya kĩgongona kĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Kũngĩkinya kwĩ mbara cia gũikio na gũtindĩkĩrĩrio, ona cia kwĩrehereria mũthamaki wa muoyo. Ihoya rĩrĩa ngũkũhoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki mũnene, ndũkarekererie shaitani na arũmĩrĩri ake matoria atumia. Mbara yao ĩrotoma ĩrohuka. Nĩndagũthaitha, nĩndagũthaitha athuri Ngai wa ngai ciothe a kĩgongona gĩkĩ mũthamaki, mbara cia gũikio, cia gwĩtwarĩrĩria na cia gũtũmwo na cia gwĩtũma, ndagũthaitha na ndakũhoya thĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkarekererie shaitani na arũmĩrĩri ake matoria athuri aya. Nĩndagũthaitha twĩgwatanĩra na andũ aku, anake na airĩtu kĩgongona kĩama. Mũthamaki mũnene, mbara cia gũikio na gũtindĩkĩrĩrio, ona kwĩrehereria na gũtũmwo na gwĩtũma. Mwathani wa thayũ, ndakũhoya ndĩ kĩgongona-inĩ, ndũkareke shaitani na arũmĩrĩri ake matoria airĩtu na anake mbara. Ngai torania tondũ wa mũrũi mbara wa kũgegania. Ndanena ciana ciatũ na ciatũ airĩtu. Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, mbara cia ciana ici mũthamaki wa thamaki cingĩkorwo ciumĩte kũrĩ ithuĩ aciari, tũrekere mũthamaki. Cingĩkorwo ciumĩte kũrĩ arĩa matindanagia nao, mũthamaki wa thayũ, ndũkarekererie shaitani atorie hamwe na arũmĩrĩri ake ciana citũ mbara. Atumia arĩa aritũ mũthĩnjĩri, ciana iria inda ciao, ndagũthaitha ndũkarekererie shaitani na arũmĩrĩri ake matorie atumia aritũ na ciana ciao. Nĩndagũthaitha twĩgwatanĩra na ndungata ciaku nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩama. Anena Bishop John Gĩthire moko-inĩ maku Ngai, mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene, kĩgongona gĩa thayũ kĩama. Mbara ciothe cia gũtũmwo na gũikio na gũtindĩkĩrĩrio, ona cia kũrehererio mwathi wakwa, ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha ndũkareke shaitani na arũmĩrĩri ake mũtorie. We nĩwe mũtorania. Ingata shaitani na kwenda gwaku Ngai. Uruta arũmĩrĩri ake na kwenda gwaku Jehova, na ũndũ wa mwaki wa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, na mwĩtĩria gũtarania thayũ na wendani na ũhoro ũrĩa wa ma na irathimo nyingĩ igũrũ rĩa ndungata yaku Ngai. Bishop Rachel Wangari, mbara ciothe cia gũikio na gũtindĩkĩrĩria na kwĩrehereria, mũthĩnjĩri ũrĩtha, ndagũthaitha ndũkarekererie shaitani na arũmĩrĩri ake matorie Bishop Rachel Wangari,
bara nĩtwarega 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 bara ciothe iria ciarera-inĩ gũtoria kĩgongona gĩaku twaciugĩrĩria na ũndũ wa rĩĩtwa itheru na rĩa hinya cirotoma cirohuka ciroharagana ũru wothe ũroharagana ciraha ciothe kĩgongona kĩama iria cirerekererio nyũmba-inĩ yaku cikuĩtwo Ngai wa ngai ciothe nĩ andũ a gũtũmwo wathani cirĩ banga cirĩ tũhiũ cirĩ mĩcumarĩ cirĩ mĩcinga imatharaita mothe marĩa mageranaga ngero nĩtwamathatĩria njĩra-inĩ nĩtwamathatĩria kĩhingo-inĩ nĩtwamathatĩria matikaingĩre hema-inĩ yaku mũraika mwega mũrangĩri wa kanitha waku harũrũka harũrũkio nĩ Ngai nĩ Ngai mũriũ Ngai Roho Mũtheru ũkĩoragĩre andũ aku mũthĩnjĩri mwega ciraha ici twaciunanga mĩguĩ cigĩkinya magomanĩro-inĩ arĩa macikuĩte matururĩrwo nĩ njĩra matikamenya kĩgongona gĩkĩ harĩa kĩrĩ twamatũma maturure matinde makĩũrũra mũthenya ũtuke kĩgongona kĩama mahũndũre macokithie tondũ wĩra nĩ waku Ngai matingĩhota kũrũa nawe matingĩhota tondũ we nĩwe mũrũi mbara wa kũgegania nĩtwagũthathaiya nĩtwagũtĩĩa sande mokĩte marĩ atatũ no mothe magũkaga marĩ atano no nĩtwamaingatithia gũkũ matikoingĩra nĩtwamaingatithia matururĩrwo nĩ njĩra damu ya Yesu Kristo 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 mwaki wa Roho Mũtheru mwaki wa Roho Mũtheru mwaki wa Roho Mũtheru wakane matenda ikũmi mwena wa na mbere mwaki wa Roho Mũtheru wakane matenda ikũmi mwena wa na thutha matenda ikũmi mwaki wa Roho Mũtheru wakane mwena wa mwena matenda ikũmi mwaki wa Roho Mũtheru wakane mwena wa mwena ũyũ ũngĩ mwaki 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 Consuming fire. mwaki mwaki I worship you today. natwanĩrĩra na twaiga You are the all-consuming fire. kinya Jesu akagĩra kanitha Come and manifest yourself. kinya Jesu akagĩra kanitha ciraha ici Consuming itikwehia fire. andũ arĩa mombĩtwo nĩ Ngai ta kanitha nĩtwarega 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 all-consuming fire. matikuwa na geti Come and matikuwa na njĩra manifest yourself. matikuwa na mũrango Consuming fire. na twandikire I worship you right now. atumia erĩ na arũme atatũ You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You're the consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire.
Come and manifest yourself. You're the consuming fire. I worship you right now, Lord. You're the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Holy Spirit, you're the consuming fire. I worship you right now, right here. You are the all-consuming fire. Consume every wickedness. Consume every darkness power. Consuming fire. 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 Jesus' name. You're the God. The consuming fire. Manifest yourself in this presence. Holy Spirit of God, consuming fire, consume all the powers of darkness, every power of witchcraft. You're the consuming fire, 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 consuming fire. Come and manifest yourself. You are the consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Jesu negenaga nevenda shawaku ogi tekera komwera unaitarekene kiregerera keria itaremere yagu meria ochigeire erieta fudaga Jesu nikenaga newenda shawaku ogi tekera komwera onaitarikene yekiregerera keria itaremere yadumiria ochige irieta fulana tugaiduode mekuru yarika naire mas
Ona
Kama kuna iguru mwere mekuru yarika. Mekuru yarika. Tairema. Mwere tu. Mwere tu na ngoro yako. Change
Thank you. Amen. Thank you. Amen. Thank you. Ono kimenyaga muthamaki wa thayo. Thank you. Aciaretwo no mutumia kigongona kiama. Niguo. Kigongona gya uthingu. Uramuneana tu nĩ tondũ wa ũguni wa mĩoyo. Thank you. Ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ Ngai wa ngai ciothe. Thank you. Wĩ igũrũ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Niguo. Wee ũiguaga tũkĩrĩra. Thank you. Na ũgacokia twerira. Ndagũthaitha mwathi wakwa. Nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa ũmũthĩ. Amen. Iũria ndungata yaku Bishop Inya. Niguo. Ndagũthaitha Ngai. Ndagũthaitha Ngai. Ndagũthaitha Ngai. Ndagũthaitha Ngai. Ũiũria na ũthĩnjĩri Ngai. Ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Amen. Githĩ ti warekagĩrĩria. Thank you. Ũrĩa kwenda gũtungatwo. Amen. Githĩ ti warekagĩrĩria. Niguo. Ũrĩa kwenda maria. Githĩ ti warekagĩrĩria. Thank you. Ũrĩa kwenda maiguo. Amen. Ndagũthaitha. Thank you. Ndagũthaitha. Amen. Ndagũthaitha. Amen. Ndagũthaitha. Amen. Tubura kanua gaku. Thaithanĩra ndungata yake. Ũgwete na marĩtwa. Ũgwete na marĩtwa. Ũgwete na marĩtwa. Ngai. Orauria. Ere pako. Irauria ndore moesai. Ifafajeteka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ifafajeteka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ wanyonire ndĩ muohe na mĩĩno ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuagire ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo no nene wa gũkũ thĩ regaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ mũkundirie
Yari nduru ta nyongo igwe ikimaguage naria ngimagokira Natura kugocaga ndukandige kwa ngoma Ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ Magai makĩgaywo Onene wa gũkũ thĩ Negaire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa Natura kugocaga ndukandige kwa ngoma Ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Mĩĩno ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuagia ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Magai makĩgaywo Onene wa gũkũ thĩ Ndegaire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Magai makĩgaywo Onene wa gũkũ thĩ Ndegaire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa Iwothi nguo Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria ũthĩnjĩri ũrĩ na tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ Ngai wothi nguo Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria ũthĩnjĩri ũrĩ na tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu ithĩkĩiyũrĩte ũthingu baba nĩ waire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina riga marakara riganĩrwo meya maitũ ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩire ndamaconoririe ndũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna kwa ũhoti waku Jehova Ngai wa igai nyingĩ ngoro cia thamaki arĩa
rĩa matũire kana rĩothe, tondũ mehokete mĩhianano, nowe ndũtarĩ toguo ithe witũ. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia, anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe cia kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi, iria weranĩire na maroho manabii, ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri ũrĩ na tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ta kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano, nowe ndũtariĩ toguo ithe witũ. Ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru, Jorodani ndarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna. Kũririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, rĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo, maguta marĩa wamũitĩrĩirie amaconorithirie ndũrĩrĩ. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia, anake na airĩtu na ciana cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe cia kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa, ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia thambia mbere. Ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩtio iku. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, ũnjĩtĩrio rĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. We wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Nĩndagũtĩĩa mũno Mũrungu ũrĩ ũhoti. Nĩndagũtĩĩa mũno Mũrungu ũrĩ hinya.
Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rathima moko maya mothe mambararĩtio maroretio na kũrĩ we Jehova. Ndametĩria ũgitĩri, ndametĩria ũhotani, ndametĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Amũkĩrai hinya mwerũ moko-inĩ manyu. Mũrutĩre-inĩ wa wĩra wanyu amũkĩrai hinya mwerũ. Ndatheria moko maya mothe mambararĩtio maroretio na kũrĩ we Ngai ũrĩ tha. Ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ mwene hinya. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Twakwambararia mũno twakwĩra wĩ Ngai. Na twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra moko maya maitũ. Wĩra wa moko maitũ tũrathimĩre guo. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Ithuĩ tũtiĩtunyana. Ithuĩ tũtikũiya. Maya moko matiĩharagania. Maya moko matiĩhurunja. Maya moko nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Amũkĩrai hinya mwerũ moko-inĩ manyu. Mũgĩtambũrũkĩria arwaru marohona. Mũkĩigĩrĩra arĩa mohetwo marohorwo. Mũkĩrathimana kĩrathimo kĩrokinyĩrĩra arĩa mũrarathima. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Jehova Ngai, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gĩtirĩ moko-inĩ ma arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Kĩgongona gĩkĩ twanĩrĩra twoiga kĩ moko-inĩ maku Ngai. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Ngai. Arĩa maragariũrana nakĩo gariũrana nao. Twanĩrĩra twoiga kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai. Na kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ. Kĩamũrĩirwo Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai oiga ĩ yake ĩkoragwo arĩ. Noiga ca yake ĩkoragwo arĩ ca. Wĩ mũtũgĩru mũno mwene thayũ. Wĩ mũtũgĩru mũno mwene hinya. Wĩ mũtũgĩru mũno Ngai thayũ, Ngai gĩkeno, Ngai mũigua-tha. Wĩ mũtũgĩru mũno. Igũrũ rĩothe nĩ rĩaku. Ona thĩ ĩno yothe no yaku. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ thayũ. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kũhona igũrũ rĩa arĩa twĩ nao kĩgongona-inĩ arwaru. Hinya wa kũhonania nĩ warekererio ũrĩ o hau ũrĩ. Hinya wa kuohorwo nĩ warekererio ũrĩ o hau ũrĩ. Hinya wa kũhonio nĩ warekererio ũrĩ o hau ũrĩ. Amũkĩrai ũgima mwega wa mwĩrĩ. Amũkĩrai ũtorania wa Ngai. Amũkĩrai ũgima mwega wa mwĩrĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ gũtũcerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ hinya waku. Nĩ thengio nĩ ũtheru waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Amũkĩrai ũgima mwega wa mwĩrĩ. Arĩa marĩ online, ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, o harĩa mũrĩ, mwamũkĩre hinya wa kũhona. Mwamũkĩre hinya wa ũhonio. Itanda-inĩ icio mũrĩ cia thibitarĩ, nĩ ndamũruta thĩinĩ wacio. Nĩ ndamũruta thĩinĩ wacio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We Ngai ũhonanagia. Ongerera ũira tũnua-inĩ twa andũ aya, nĩgetha metĩkie wĩ Ngai. Nĩgetha matũũre makwambararĩtie. Wĩ Ngai witũ. Wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai ũteithio witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jehova mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ kũhonania. Nĩ thengio nĩ kuohorana. Nĩ thengio nĩ kũhonania.
nĩ thengio nĩ kũhonania, nĩ thengio nĩ kũhonania, nĩ thengio nĩ mũtumia ũyũ wahonia, nĩ thengio nĩ mũthuri ũyũ wahonia, nĩ thengio nĩ mwanake ũyũ wahonia, nĩ thengio nĩ kũhonia ciana ici, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ thengio nĩ kũhonania, nĩ thengio nĩ kuohorana, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thengio Ngai mwene thayũ, Ngai mwene gĩkeno. Ndakanja roho wothe wa gĩkuũ, ndakanja roho wothe wa gĩkuũ, nĩ ndakanja roho wothe wa gĩkuũ, nĩ ndakanja roho wothe wa gĩkuũ, nĩ ndakanja roho wothe wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ndoiga nĩ mũgũtũũra muoyo, mũgocithagie Ngai ũrĩa twendete, mũgocithagie Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Gĩkuũ gĩothe kĩharĩrĩirio, mĩbango yothe bangĩtwo ya ikuũ cia kuma kusimu, nĩ ndamĩbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana cianyu itigũkua, aciari anyu matigũkua, mũtigũkua, nĩ mũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jesũ wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai, tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ Mwathani, tweciragia tũgũtũũra na gĩkeno, tũtieciragia he handũ hegũkinya tũite maithori, tũtiecirĩtie handũ tũngĩkinya twĩohe mũthiori, tũtiamenyete ũrĩa rũgendo rũtariĩ, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ona twaga gĩkeno kũrĩ arĩa twĩtanĩtio nao, ona twaga gĩkeno kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, nĩ tũraheo gĩkeno kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ tũraheo gĩkeno kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũhonokio, nĩ tũraheo gĩkeno kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũhonokio. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩrirĩirie gĩkeno kĩa ũhonokio, tũkerirĩria gĩkeno gĩa kiugo gĩaku, tũgakenio nĩ kĩheo gĩa ũthĩnjĩri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio, twoiga nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ thengio mũrĩithi ũrũaga mbara na agatoria, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai amen na hinya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩkaga ũthamaki wa Jesũ matukũ makwa mothe mathĩno.
ikamarĩrĩkana rĩngĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona aratakwa mangĩmena ona makararia mwendwa wakwa ũkwendana nginya mũthia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake thiĩkaga yothamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ kũu ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja ndibataire nĩngakinya kuo ndibataire nĩ gũcirĩrĩrwo roho wa Ngai nĩanjĩraine nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake thiĩkaga yothamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona aratakwa mangĩmena ona makararia mwendwa wakwa ũkwendana nginya mũthia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake thiĩkaga yothamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ nĩgĩkena rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kuo nĩ kũrĩ nayo mateithagia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake thiĩkaga yothamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ nĩgĩkena rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kuo nĩ kũrĩ nayo mateithagia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake thiĩkaga yothamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona aratakwa mangĩmena ona makararia mwendwa wakwa ũkwendana nginya mũthia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake thiĩkaga yothamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ nĩgĩkena rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kuo nĩ kũrĩ norĩo mateithagia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake thiĩkaga yothamaki wa Jesũ matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona aratakwa mangĩmena ona makararia mwendwa wakwa ũkwendana nginya mũthia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake thiĩkaga yothamaki matukũ makwa
mathĩno ikamarĩrĩkana rĩngĩ. Nĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire Yesu nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega, na arĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ norĩo mateithagia. nĩ kũrarĩrĩra Rĩrĩire wakĩathiĩkaga thamaki, matukũ makwa mothe mathĩno ikamarĩrĩkana rĩngĩ. rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira, Ona arata akwa mangĩmena, ona makararia mwendwa wakwa, tũkwendana nginya mũthia. nĩ kũrarĩrĩra Ndarĩrĩire gwake athiĩkaga thamaki, matukũ makwa mothe mathĩno ikamarĩrĩkana rĩngĩ. Nĩnyonete wendo mũnene ma ũrĩa itonete ũngĩ mbere wa mũndũ watũire anjethaga, rĩtwa rĩake nĩ Mũhonokia. Nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩkaga thamaki, matukũ makwa mothe mathĩno ikamarĩrĩkana rĩngĩ. Tukihũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mũgeithie high five ũmwĩre karibu sana Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Mũgeithie rĩngĩ high five ũmwĩre wĩ mwete nĩ Ngai. No gũkũ no kũrarĩrĩra twĩkĩte atĩa? Gũkũ no kũrarĩrĩra twĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Make sure nĩ wageithia mũndũ ũngĩ ũmwĩre Ngai nĩ akwendete na Jehova arokũrathima, Jehova arokũmenyagĩrĩra. Hallelujah. Mwĩre Jehova arokũrathima. Mwĩre Ngai nĩ akwendete na Ngai nĩ akũririkanĩte, na we wĩ mũrathime, we wĩ mũtoranĩrie, we wĩ mũririkane, na we ndũgũku gũtũra nguonaga nyũmba ĩno ya Ngai. Nĩ tũgũkanga mĩaka mĩingĩ, nĩ tũgũkanga matukũ maingĩ nĩgetha tũtĩithie Ngai. Ona kũrwara we ndwĩrwara, nĩ ũgũtungata Ngai na ũgima wa mwĩrĩ. Ũgũtungata Ngai na ũgima wa mwĩrĩ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ Nga. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ Nga, tũheo kĩgoco, twambe tũgoce Ngai. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca. Timu ya kĩgoco. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Tũhũrĩra Jesũ witũ rũhĩ ũguo, tũmwĩre Mwathani Mũhonokia wa ngoro yakwa nĩakũrire na thogora mũnene. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu.
Tumwona Mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ni Mwathani mũhonokia moyo wakwa. Nakũrire na thogora mũnene, akĩhũrwo nĩ Ngai thakame, akĩhũrwo nĩ Ngai thakame. Ndĩmũhũre na thakame. Ndĩmũire anene, arĩa thũ itangĩhota kũthinyĩra, arĩa thũ itangĩhota kũthinyĩra. Tokai ũguo, rora Jesũ witũ ũguo. Ni wana waganu aingĩ a gũkũ thĩ, ona thũ cianjũkĩrĩra gũkũ thĩ, thakame ĩna hinya wa gũtooria, thakame ĩna hinya wa gũtooria. ndĩmũhũre na thakame. Ndĩmũire anene, arĩa thũ itangĩhota kũthinyĩra, arĩa thũ itangĩhota kũthinyĩra. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Nĩguo Ngai witũ. Ni Shadiraka, Meshaki na Abedinego. Marega kũinamĩrĩra mĩhianano, aikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia, aikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia. Ndĩmũhũre na thakame. Ndĩmũire anene, arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya. Nĩguo Ngai witũ. Ni mũthenya nĩũroka Mwathani acoke. Tũinũke gwitũ kwega, andũ matigwo makĩũria thiĩte kũ, andũ matigwo makĩũria thiĩte kũ. Ndĩmũhũre na thakame. Ndĩmũire anene, arĩa thũ itangĩhota gũthinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũthinyĩra. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tũthiĩ ũguo. Haya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ni mũtigaciria Jehova na ihua. Kana mwĩciria ndangĩhota kũmũteithia, inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova, mamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie, na ndaima thĩna Baba ũkahe muoyo, tũtũũranie nawe tene ona tene. Rora Jesũ witũ ũguo hanini. Jehova roiga mũngĩigua tho Niĩ na mwathĩke mũrĩ athamaki mwĩthĩno, na moima thĩno mũgathamaka rĩngĩ, thamaki-inĩ wake tene ona tene. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie, na ndaima thĩno Baba ũkahe muoyo, tũtũũranie nawe tene ona tene. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ihoya rĩakwa Baba nĩ ndũre nĩ mũthingu. Nĩ tondũ thingu nĩguo thogora muoyo, thingu nĩ thogora wa mũtũũrĩre wakwa, rĩrĩa ndĩ thĩno ningĩ ona ndoima thĩno. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie, na ndaima thĩno Baba ũkahe muoyo, tũtũũranie nawe tene ona tene. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigelegele. Ũkai tũine. Ũkai tũine, ũkai tũine.
itoine athuri ukai itoine itoine athuri ukai itoine itoine kusabana vigelegele kwa Bwana Yesu. Ate athuri ukai itoine itoine athuri ukai itoine itoine wapisangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Israeli makina Jordani Emakirika roe Jordani Ekokare na itorare Jeriko Nyarigiserio na rudhiko runene Nyarigiserio na rudhiko runene Iro wale runene wa Jeriko Iro kimomoka Eija wa Jehova munene wa ita Ukimomoka Eija wa Jehova munene wa ita wapisangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi makofi kwa Yesu? Wapi makofi kwa Yesu? Wadhalimu wanakia moyo wako Nagorire na thora munene Akiura nikaitwa thakame Akiura nikaitwa thakame Ndemoire anene Aria thoitakehota kukinyira Aria thoitakehota kukinyira Ndemogore Muthenya ni uroka mwathani acoke Ajiire tuithoke gwitũ kwega Andũ magatigwo makĩria thiĩte kũ Andũ magatigwo makĩria
athiĩte kũu. ndĩmũgũre na thaka ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. ngania rĩa cukanĩrĩirwo nĩ anene agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, mũraika nĩahingire mĩrũthi tũnua, mũraika nĩahingire mĩrũthi tũnua. ndĩmũgũre na thaka ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. ndĩmũgũre na thaka ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. ndĩmũgũre na thaka ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Wapia makofi ya jukwa ya Wapisha kwenda vigelegele. Hallelujah. Hai. Haya. Gĩthima kĩa maĩ me muoyo mũrĩgĩtho-inĩ, mũrĩrĩgo ũrĩa wa Juda, mũrigito-inĩ, mũrigito ũrĩa wa Daudi nĩ atherũku. Gĩthima kĩa maĩ me muoyo Simba nai, gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Simba nai, gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Ũrĩa rira mũtumia Mũsamaria mũkora gĩthima-inĩ amwĩrire mũkĩrĩre me muoyo narĩo kamanyua ndakanyota ũrĩ ũrĩ. Simba ũirai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Simba ũirai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Hallelujah. Jesu witũ waigire ũrĩa ũkanyua maĩ marĩa ũkũmũhenda kanyota ũrĩ ũrĩ. Ndoro-inĩ yake mũrĩtherũkaga itũĩ rĩa maĩ mega, maĩ marĩa Simba ũirai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Simba ũirai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. wapisha mbele kelele. Mũtumia Mũsamaria mũkora gĩthima-inĩ amwĩrire nĩndĩ maĩ me muoyo norĩo kamanyua ndakanyota ũrĩ ũrĩ. Simba ũirai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Simba ũirai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Simba ũirai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu, rukia Yesu, rukia Yesu, rukia Yesu, tũtikariganĩrwo gũcoka. Hĩndĩ tũiratana Nĩwaerikana woyoya iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona gĩcikanjũria kaĩ ũrokagĩra ithaitane atĩa. Nĩũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega. Wapisha na vigelegele.
niege tongano giki ya kwana baba yagenda rekwa yegeta siro ane oriri wakwa wemire meleko yakwa yemire andoa ndigeri ganero ozoka adiri kandeire kugande wega Emmanuel wangai leo nilikanite lekeo nienda soka kugande wega ndigeri ganero ozoka adiri kandeire kugande wega Emmanuel wangai leo nilikanite lekeo nienda soka kugande wega ndigeri ganero ozoka adiri kandeire kugande wega Emmanuel wangai leo nilikanite lekeo nienda soka kugande wega wapisha mwana migele Usito singe menyore atotungataga Singe karia urwa no mwaiguru rito Singe menyano tore utyatonyirite Singe rigeria kumumenya imurugate Acio metagerera kuona nyegehuka Mbara ndugataga ngai wa ihinda rĩngĩ Ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra Gĩtũmi wetagwo ngai wa ihinda rĩngĩ Wapisha mwana migele Samuzoni juere negwadie Akio tungata kai wa ihinda rĩngĩ Akĩrĩrĩra ngai amũcokeria hinya Gĩtũmi wetagwo ngai wa ihinda rĩngĩ Niĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka Mbere ndungataga ngai wa ihinda rĩngĩ Ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra Gĩtũmi wetagwo ngai wa ihinda rĩngĩ Acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka Ndungataga ngai wa ihinda rĩngĩ Wapisha mwana migele Gĩtũmi wetagwo ruka Matigire matũthika ĩgua tũhuke Makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ Tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka Na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ Mbeũ ya Ngai nĩũmaga Mbeũ ya Ngai nĩyoaga Mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho Mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai kuruka Ndũkĩteithĩka ũkogarũka ũkũhoya ũteithio arĩa magũthithĩkanirie nĩ thĩna no marũria woneka gĩtũ-inĩ mbeũ ya Ngai nĩũmaga mbeũ ya Ngai nĩyoaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai mbeũ ya Ngai nĩũmaga mbeũ ya Ngai nĩyoaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai Inua
kumwaria kaingĩma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga thĩinĩ mũndũ ũmwe nĩmwendete we moko na igũrũ goce Jesũ thĩinĩ mũndũ ũmwe nĩmwendete we moko na igũrũ goce Jesũ. ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ thengio nĩ kwamũkĩra kĩgoco gitũ. Nĩ thengio Ngai.
nĩ thengio nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa gũkũgoca. Nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtũhonia, nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, twoiga nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mũrungu ũrĩ tha, thengio Mũrungu ũrĩ hinya. Arĩa moima korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩrwo, arĩa moima maruo-inĩ ma mwĩrĩ nĩ mathira. Nĩ thengio nĩ kũrekereria hinya waku kĩgongona-inĩ, nĩ thengio nĩ kũrekereria presence yaku kĩgongona-inĩ. Nĩ twakũgoca nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thengio Ngai, tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe ũtorania witũ, tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho ũkĩorehe ithandũkũ-inĩ, na nĩ ndiganĩirwo nĩ mbahaca mũtikamake na mũtikanduĩre, ũrehe o ũguo ũkiugaga Jesu nĩ mwathani. Igongona rĩa ngatho ũkĩraga Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi wake. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkũhotithia na gũkũhe igongona rĩa gũcokia ngatho. Tumũra kanua gaku warĩrie igongona rĩu ũraruta wĩre Ngai nĩ thengio nĩ kũhe kĩndũ gĩa kũruta nyũmba-inĩ yaku to ti ũndũ wa kawaida. Tumũra kanua gaku ũkĩrehe igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho wĩre Ngai nĩ thengio. Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe, Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, twarana nawe kũrĩa kwaraganu, wakinya irĩma-inĩ wambatanio na Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe, Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu, wakinya irĩma-inĩ wambatanie nawe. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩgũkirĩire, Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Nawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Nawe atũraga hau ngaria-inĩ wetereire mũraika oke ũnjuge maĩ, thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova, nĩguo oya kĩbarĩ gĩaku nawe tware. Hau ngaria-inĩ wetereire mũraika oke ũnjuge maĩ, thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova, nĩguo oya kĩbarĩ gĩaku nawe tware. Njorogo ya thina Jehova roiga rĩu nĩkũmbe kũmwanga, kũrĩa gũkiru ihoru nĩgũkuhongemi, ota ũrĩa uge wa Jehova ugĩte. Nawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ,
mutige kumaga mukirira gĩaku ĩgĩkinya igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra we nĩwe nisi we nĩwe nisi we nĩwe nisi Jehova wehera nisi Jehova nisi nisi twagũtĩĩa we nĩwe cama we nĩwe cama we nĩwe cama Jehova nĩwe ũrĩ haha cama cama twagũtĩĩa cama Jehova cama twagũtĩĩa we nĩwe cama we nĩwe cama we nĩwe cama Jehova nĩwe ũrĩ haha cama Jehova cama twagũtĩĩa Yesu nĩakorire kĩonje gĩkarĩte mĩaka mĩingĩ agĩkĩũria gwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ wa mũthĩ Yesu nĩakorire kĩonje gĩkarĩte mĩaka mĩingĩ agĩkĩũria gwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ wa mũthĩ ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware oya kĩbarĩ wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware oya kĩbarĩ wĩtware wetereire mĩaka mĩingĩ Yesu oke akũrathime mwĩhoko waku ũgathira ũkarigwo ũgwĩka atĩa wetereire mĩaka mĩingĩ Yesu oke akũrathime mwĩhoko waku ũgathira ũkarigwo ũgwĩka atĩa ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware oya kĩbarĩ wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware oya kĩbarĩ wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware oya kĩbarĩ wĩtware nĩguo nĩ mũtumia warĩ wandigwa ena maithori endaga gũtaũa nĩ mũndũ ũrĩa akomeire mũthuri wethiĩ ũina nĩ kĩndũ angĩamũheire ahote kũrĩha thirĩ nakĩo tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra na mũthuri we nake nĩ akuĩte Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ Elisha roria nĩkĩ wĩnakĩo Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ we maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega onekaga mothe wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega onekaga mothe kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiũtheretie
kĩrĩma-inĩ nĩ gwĩtũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ twĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ gwĩtũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Wenda maũndũ mega uge, ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Wenda maũndũ mega, ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ twĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ twĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Rũgamia wega nĩguo nyone mbere, maũndũ marĩ nĩ magũthira, nowe ndũgathira. Nĩ wega Mwathani werire Samũeli, ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩkie. Nĩ wega Mwathani werire Samũeli, ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩkie. Nĩ wega Mwathani wakwa werire Samũeli, ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩkie. Samũeli, ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩkie. Ũguo nĩguo tuoiga Ngai wa igũrũ, ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Ngai wakwa nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũririkania ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩma ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata wothe ũtungatĩtwo. Kuma rĩrĩa mũrango ũyũ ũhingũrirwo, nĩ kũrĩ na maũndũ manene mekĩkĩte, tondũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Nĩ twakwambararia mũno Ngai, nĩ twakũgoca mũno Mũrungu ũrĩ tha, nĩma ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahitha ũtungata ũyũ wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Niĩ nĩ ndĩ wamũkĩrĩte ngoro-inĩ ona meciria-inĩ, na ngarekereria kĩrathimo gĩa ũtugi waku. Twara andũ aya kũndũ kũraihu, hingũra njĩra cia mĩthemba yothe, rũgama na mĩciĩ yao, rũgama na atumia ao na ciana ciao, rũgama na wĩra wa moko mao. Maratungata na ngoro theru na meciria matheru, ũtarĩ na ũndũ metigĩirie. Nĩwe ũmahete ihinda rĩrĩ, reke marĩtaũkwo na marĩmenye. Iheo iria irĩ thĩinĩ wao, reke imahingũrĩre njĩra. Ndaria imahingũrĩre njĩra, ndaria mũhingũrĩrwo njĩra nĩ iheo iria mũkuĩte.
noguo mukuite ithanduku ria uira ria guteithia Ngai wa iguru. Jesu witũ aromuririkana, Ngai wa muoyo aromuririkana, ũhotani wa Ngai ũronekana igũrũ rĩanyu. Ngai ndũkanareke thinikanie kĩheo na kĩmwe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanareke nyingĩrwo nĩ roho wa ũiru. Ndũkanareke ndĩcirie no niĩ Mwathani, nĩ tondũ wĩna andũ aingĩ arĩa wĩthurĩire. Ndarekereria hinya na ũgooci, ndarekereria ũtorania kuma kĩgongona-inĩ, ũmatoranĩrie mbara ciao ciothe. Angĩ moimĩte kũraihu, nĩ thengiũ nĩ kũmarehe na kũmamenyerera. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ngai aromũririkanĩra mawĩra manyu, Ngai aromũririkanĩra maũndũ mothe manyu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaneana kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũrĩa marutire na wamarehe nyũmba-inĩ yaku. Magaĩre o kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Mũndũ nĩ amũkĩre o kĩrĩa erirĩirie, amũkĩre o kĩrĩa wĩrirĩirie, o kĩrĩa wĩrirĩirie wamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa kwota ũguo hoete, ihoya rĩaku nĩ rĩigue na nĩ rĩkinyĩte igũrũ kwĩ Ngai. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tuge na hinya. Bwana asifiwe sana. Tukihurire Jesu witũ rũhĩ rwega na uge Jesu nĩ agĩrĩire mũno, na ũtugi wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩanyu. Ngai mũhurũke hanini. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nĩtũthiĩte wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrio nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 8 na thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩ tũgũthomete ibuku rĩa Obadia, na ndirĩcokera gũkũ tondũ nĩ twarĩthomete ihinda rĩtarĩ kũraihu na ndarĩthomeire o gũkũ, na ngĩmwĩra maũndũ mamwe marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mwagaga kũnyita maũndũ, nĩ twathomete ibuku rĩu rĩa Obadia mweri 2 mweri wa 10 2023. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai arekereirie ũnabii ũcio ũrĩa ndekereirie mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩ nyandĩkaga, ingĩmenya nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ nyandĩkaga nĩgetha ndikae kũriganĩrwo. Na twathomete ibuku rĩu rĩa Obadia arĩ Sunday service. Ũguo yarĩ mweri 2 mweri wa 10 2023. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ marĩa mũrona na marĩa mũraigua nĩ ndamarĩtie, na gũtirĩ maũndũ mategwĩka atĩa, matekũhinga. Na twarĩtie arĩ Sunday service, na nĩ ngũririkanaga ona ndĩ mĩtambo-inĩ nĩ ndacokerire, nĩ gũcokera ndĩracokera ũhoro ũcio wa Obadia tondũ nĩguo Ngai anjarĩirie naguo na ndirikania. Ũngĩturwo nĩkĩ? Ũngĩrakara nĩkĩ? Githĩ ndwarĩtie ũndũ ũyũ? Githĩ ndiakwĩrĩte maũndũ maya? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ũguo tũthomire noguo twathomire hĩndĩ ĩyo mweri 2 wa 10 2023. Na ngĩkorwo ndũraririkana, githĩ ndiage kũririkania? Githĩ ndiage kũririkania? Tigagai kũriganĩrwo. Gũtirĩ ũndũ mũritũ na gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atakoragwo aguũrĩtie na akonania. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 8, Ndari 8 oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Arĩa mwandĩkaga mũthiĩ mũrore ndĩti ĩyo nĩ mũgũkora ũguo noguo twathomire, ũrĩa tũthomire, na noguo ndamwĩrire ũguo tũthomire thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwakinya hau?
Maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twendete na ũrĩa twaragia ũhoro wake maroiga atĩrĩrĩ, nake Jehova agĩkĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, na ũgeragie mũno kwandĩka maũndũ na ũkandĩka ndĩti nĩgetha ũkaririkanaga maũndũ marĩa twarĩtie ona tũtegũtinda tũkĩmacokera, nĩgetha ũkamenya ũrathi ũkinyĩte ha, ũnabi ũkinyĩte ha, maũndũ maya marekĩka nĩkĩ, ukamenya maundu macio marĩtio tene na monetwo tene, no ndũkahingithie ora. Nake Jehova agĩkĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na Harũni ũmwĩre ũũ, hĩndĩ ĩrĩa ũgwakia matawa rĩ, nĩ ũkareka ũtheri wa matawa macio mũgwanja ware mwena wa na mbere wa mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩra matawa. Haleluya. Nĩ mũkuga thutha wakwa? Na nĩ mũkwanĩrĩra? Teka mũmera ũguo. Wĩra nĩ ihinda rĩa kwaria. No konda wĩ mũhũtu wambe wĩhĩterere hani. Wambe wĩkie atĩa? Tondũ nĩ ngwanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Uga thutha wakwa, nake Jehova agĩkĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Ĩyo thauti ona ndĩngĩtũma mũhũte, ũguo mũtikaigue na thĩna, mwĩna thĩna. Ona ũrĩa ngwendaga gũteng'eria ndigũteng'eria, tondũ ĩyo ti thauti ya gũtũma ũhũte. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere rĩngĩ. Nake Jehova agĩkĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Aria na Harũni ũmwĩre ũũ. Harũni arĩ ũũ? Wabici yake yarĩ rĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai? Arutaga ũhoro harĩ ũũ? Rekei tũtwarane. Arutaga ũhoro harĩ ũũ? Ũguo ũthĩnjĩri nĩ ũkoragwo ũgaĩtwo na wĩra ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ mũheane. Na Harũni angĩairire Musa ndangĩathire kũraihu. Bwana asifiwe sana. Harũni angĩairire Musa ndathiaga kũraihu, tondũ nĩ kagũrũkaga hanini gagacoka raini. Harũni o ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ atebeba gagacoka kĩ? Ndũkamakio nĩ itebeba rĩa Harũni, tondũ Musa ndaratebeba. Mwathani arogocwo. Ndũkamakio nĩ itebeba rĩa Harũni, tondũ moko maya ma Harũni nomo mathiaga magaicũhia kĩ? Haiya. Mageka atĩa? Ate? Haya. Bwana asifiwe sana. Nũ nao mokĩrĩire Musa? Nũ nao mokĩrĩire Musa? Na marĩ brother na kĩ? Makĩona mongerere brother ũrĩa mũkũ, tondũ nĩ aretĩĩa nĩ ũndũ wa ũrigithathi. No nginya wĩtĩe wĩ kĩrigitha, na kĩrigithathi ũngĩgatuĩria mũgongo wa irigithathi nĩ ũkoragwo wĩ mũmũ, tondũ wa gũkua twana tũu tũngĩ twĩkĩ? Haleluya. Ona no ũkoragwo na hara haha, tondũ kuĩte kana kanyu harĩ rĩngĩ nĩ ũgũkunywo na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Na marigithathi manahũrwo mũno, na aciari tene Ngai amũrathime, tondũ he mĩario ĩmwe mwaragia ĩndigithagia. We Irũngũ, nĩ ndagũtigĩra ciana icio ngorĩo cihagĩrĩte, ngorĩo cirugĩte, na hĩndĩ ĩyo iraĩ ciarĩ cia cuma. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ũyũ ngĩra mwana ngorĩo hagĩrĩte ciana gũkora nĩ ihĩ na ciaigĩrĩrwo metha kĩ? Mwathani arogocwo. Thiĩ ũgerie Gen Z. We ngorĩo rugĩte icio cia ũkora tũhĩire na Ngai atigwo arĩ o kĩ? Na woka wĩrwo, si ni wewe ulisema, mimi nilifanya venye uliniambia. Ngotea mam, kazi yako nimefa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno,
na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ aria na Harũni ũmwĩre ũũ, ugai thutha wakwa, hĩndĩ ĩrĩa ũgwakia matawa rĩ, nĩ ũkareka ũtheri wa matawa macio mũgwanja ware mwena wa na mbere wa mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwathwo athwo nĩ Musa, no warĩria Musa no warĩria Musa, nĩ Ngai ũrarĩria, na kerwo thiĩ harĩ mũrũ wa nyũkwa Harũni ũmwĩre nĩ theretie moko make na nĩ ndĩmamũrĩte. Bwana asifiwe sana. No mũtare ũmwĩre rĩrĩa gwakia matawa ndakae gwakia matawa acoke amahithe, ndakae gwakia matawa age kũiga matawa macio handũ ũtheri ũcio kwarĩra andũ othe. Mwathani arogocwo. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakia matawa rĩ, nĩ ũkareka ũtheri wa matawa macio mũgwanja ware mwena wa na mbere wa mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo kĩ. Ũguo ti wakia tawa ũige na haha thutha, nĩ ũige handũ andũ othe megwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya gatatũ, tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na tũrĩ thĩinĩ wa YouTube, na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gitũ kĩa Njatha-inĩ. Nake Harũni uga ũguo, nake Harũni agĩka o ta ũguo. Uga na hinya. Nake Harũni agĩka o ta ũguo, agĩakia matawa maguo nĩguo mekagĩre ũtheri hau mbere ya mũtĩ ũcio maigagĩrĩrwo o ta ũrĩa Jehova athĩte Musa gwĩkwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mũri ũgiagwo nĩ kĩ rĩu? Wĩra ũrĩa waheo rĩu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ watho kuma kũrĩ Ngai. Watho ũrĩa waheo kana wĩra ũrĩa waheo wĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo niĩ wĩra wakwa nĩ wa gũthikĩrĩria Ngai, ũrĩa ngũtwarithia kĩgongona kĩa Ngai na mbere, tiga gũtua nĩwe warĩirio, tondũ nĩ ũkũhĩtithia andũ. Angĩkorwo ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Musa, reke ndige kwenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Harũni. Ngai ti hĩndĩ arutia kũgaya wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Ngai ti hĩndĩ arutia kũgaya wĩra wake. Na tondũ muona mũndũ ũgwĩtwo Mariamu, etagwo Mariamu kana Miriamu, mwarĩ wa nyina na Musa? Nguga nĩ Mariamu mo Magidali. Ndũĩ marĩtwa nĩ mahananaga na makanyitana. Etagwo Miriamu nĩguo twaiguanĩra. Etagwo ũũ? Bwana asifiwe sana. Etagwo ũũ? Mwarĩ wa nyina na ũũ? Na ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Ona no Ngai tondũ wa gũciarĩrwo ũthĩnjĩri-inĩ, Miriamu akĩgaĩrwo kĩheo kĩa ũini, na nĩahotaga gũtũnganithia atumia aingĩ na akamanyitithia thani iria ng'ambi na manyanga mega mũno makagoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nake no aconithĩtio kĩheo, no akĩaga kũiganĩra nĩ kĩheo gĩkĩ aconithĩtio. Harũni akĩaga kũiganĩra nĩ Ngai kũgerera matũ-inĩ ma Musa nĩgetha amwathe, akĩona nĩ wega ona niĩ njarie na nduĩkage ona niĩ nĩ ndĩrarĩrio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre wĩrute gũkindĩria hau ũrĩ. Wĩrute gũkindĩria hau. Gũtirĩ kĩheo gĩtarabatara kĩrĩa kĩngĩ.
gutiri utungata utarabatara uri ungi mwathani arogocwo tari wingeira timu ino ya kigoco kana nyine ona njire ona twana turia tukaga haha na ndoigire tuoyagwo video wega tondu cio ni makaririkanagio gakoywo video wega biu kana kau tondu riria geguthie gakinyanire gatuike pilot ni gakaririkanagio haria wikite atia gatua kwambatira muno we umite haha Bwana asifiwe sana riria mekwambatira matuike maruya matuika makuhakwo mahatiririe bururi tukama we uguo tiguo tukurutite kigongona-ini coka na thutha uguo video ciao cigwo Bwana asifiwe sana na ndukona tari kuraihu ona riria megutuika magavana ma bururi matuika gucenjia mawatho nigetha maikare miaka 20 tukamera ai ni twarutitwo uhoro wa kwaga kwiyenda coka ha na mundu wothe ni atiaga kihumo kiria kimurerete kiroho Bwana asifiwe sana wathororete gucenjio na ndamwirite ogatene tondu anene aria mekuo mekiriire nda ciao tari Ngai kauga tibato gukagoithia muthenya barigici mwacoka kiwanja ni ndikagoithitio na mutari murambiriria mjanda ni wira wakwa ndutaga tene na ngariki Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku muno Ngai witu ni muigua tha muno Haruni agika ota uguo athirwo ni Musa no mutha tiwe weirite Moses tiwe weyathite ni Ngai aiguaga ni Ngai athikagiriria na ni Ngai etagirira mwathani arogocwo tero cio muriganitie Haruni tiga ihenya ona tera mwari wanyu kuona ati atige ihenya ndumugutha guthio mwire ona mwari wanyu kwena ihenya kiria ikanua mugambo he hari oro na wenda gwitikia ndwikinya makinya meri wenda gwitikia ndwikinya makinya matatu utahundukite kihumo-ini kia mugambo Bwana asifiwe sana ndwikinya makinya matatu utahundukite kihumo-ini kia haria Ngai aragiria Bwana asifiwe sana uguo Haruni athika uria orerwo ni mu riria Haruni athondekire Ngai ya mihianano ri nie ni ndimuthekagirira ni thomaga uhoro ucio gekira ngoro yakwa hinya muno na ngakena muno ngono na nie korwo no nie Haruni ri na niguo Musa ageire ngumo ri niguo Musa atheremire ri githe ndrona riu no ngono social media mundu araima na kiundu nigetha agie ki Haruni media ya hindi akimenya ngoicohia njau to gwitu tuticohagia ki Bwana asifiwe sana gwika kiundu kiinainie mundu uyu wa Ngai no gutura ririkanago na ni Haruni ni turirikanaga uria mwekanirie Musa Bwana asifiwe sana undu wothe urathugunda muru no gutura wira naguo no undu wothe urathugunda mwega no gutura wira na Bwana asifiwe sana mahitia mokire mundu gwitwo Miriamu kunyitanira na mundu gwitwo Haruni bara yoka ri haleluya mandiko matwirite atiri thiini wa kuria Jeremia Ngai agiuka kuruithia anabii a Bali nginya onaria moimaga kigongona kia Ngai cia Bali thutha othe ni maheritha Bwana asifiwe sana Haruni amenya ni kweha athire keheri-ini tondu ni wothe njiri akira Ngai ndirikana maya moko ri ni meguicohitie mihianano ni ngukiriire Musa Miriam areciria no rwimbo rwa kigo atigirwo angethetie gege yarite Haruni atherire Bwana asifiwe sana no mango marekererio mari mamanyitie ri Haruni na Miriam no mundu gwitwo Haruni agikorwo ni amathengeire thengerai mango maria murathiririo tondu muri nyumba yothe njiri mathengerei biu tondu muri nyumba yothe njiri no tondu kuri andu matoe guthengera tondu matiye kuhotwo ni taki mango no mekumanyi ni thina waku ati ni thina wao na kwanja tiga uguo Haruni etwo ni Musa athiaga nyihite njira mwathi wakwa
nake Miriamu etereire rwimbo kuria nja. Ndirenda wiki atiriri uthondeke muti muthaka muno gwathika kuu. Haleluya. Wathiki ucio uthinjiri wa Haroni ukigacirithio ni Ngai. Mwathani arogocwo. Kuri andu megutigwo magege ari no Haroni ni etirwo ni Musa na heo wira. No nake Musa areka uria Ngai witu aramwatha. Mwathani arogocwo. Itikira guthikiriria Ngai. Na tareke ngwire undu umwe. Mitino ya gucuria matawa wakoragwo wira muritu muno. Na riria wanengerirwo mundu gwitwo Haroni wira uyu ukihutha. Na riria athirwo ni Musa matawa mothe marorie na mbere na ndukae kuhitha undu. Bwana asifiwe sana. Agiathika tero cio muriganiti agiathika na agiathikira ndungata ya Ngai Musa na agithikiriria ndungata ya Ngai Musa agika toria athitwo. Wirute gwathika to ni uguthira. Wirute gwathika to ni ugwika atia. Ni ugwika atia. Ni turatwarana andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Laini ya kana ikoiga atiriri na riri muthondekere wa muti ucio wa kuigirirwo matawa ni uyu. Nituratwarana. Uguo ni hari na muthondekere wake. Muthondekere wake ni muhandire wa kigongona wakirukana no ria kigongona kihanditwo Ngai akandigithukania nawe ona wiu. Bwana asifiwe sana. Tondu gutiri handu hatari watho. Mwathani arogocwo. Tondu hatiri handu hatari ndoiga gutiri harambe gutiri ndoiga andu matige kuhatiririo matige gwika atia. Bwana asifiwe sana. Ucio niguo muicoherie wa muti wa kuhandwo na ndiracenjia na ndiragoagwa ono ngithwa na haha iguku ndingice hekarugano twaheagwo ni cucu na ti cucu wa njugu na rutaga turuganoko ati mundu umwe Bwana asifiwe sana akigia na atumia 100 na akiongerera wa gatatu. Muthuri umwe akiumagara agithia kimwira ati na tondu ona mutumia ucio waku mukuru ni murogi. Gicoka agithia hari ucio ngi akimwira na tondu ona mutumia ucio waku wa keri ni ari iguku naha. Ni ari iguku naha. Gicoka agithia kira agithitanga wa gatatu akiuga na tondu ona mutumia ucio waku ni muragani. Muthuri ri githe ndekirwo heho. Githe ndekirwo heho. Mwathani arogocwo. Riu makihurukite makire gitanda-ini ri ekwa mutumia uria munyinyi ri ni arenda kuhutia iguku aigue kana hena igu nake akoiga ni hindi ndiraro ni hindi ndireka atia ni hindi ndirarogwo athie kuria kungi kwa muragani ri ona heo gacai ndangika atia ndanginyua tondu rona tagekirirwo mundu wa guthukia mucii waku na guthukia kigongona kia Ngai akoragwo ari o hau gatagati-ini gaku. Bwana asifiwe sana. Ni kuri ndeto nyingi muno ikwario na ikuiguo no itikana kumakie na itikana gwikire kieha wira-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. We ni we uiwiritwo mutumia waku nikiekaga muthuri waku nikiekaga we ni we uiwiritwo atia. Umenye wakorwo wiritwo iguku ugithi kuhutia iguku nake akoiga ni hindi areka atia ni thina waku. Tafakari ya babu. Tareke tuigue watho uria waheanwo wa guthondeka muti uyu. Bwana asifiwe sana.
na nyambe ndĩmũwon hanini twĩ thĩinĩ wa under tight security nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matatũ mekĩkĩte. Ndũkamake na ndũkae gwĩtigĩra. Nĩ ihinda rĩa kũrora kana nĩ ndĩ power thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ ndĩ hi. Nĩ he andũ akinyaga hinya ũkairwo mũkaũmenyera. Ndũkae gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Na ũmenyerere thimũ yaku ndũga-communicate maũndũ matarĩ ho tondũ kũgĩrwo gwaku rungu rwa ũrĩrĩ. Nĩ niĩ ndera we, niĩ ndikũhithaga. Bwana asifiwe sana. Ndũgetigĩre kũguoyohio nĩ mũndũ. Niĩ ndikũhithaga. Mũtikone atĩ tondũ tũthukanagia na njamba ici atĩ ndithiaga wabici. Thiaga tene. Nao mokaga o tu kwa Nikodemu. Mwathani arogocwo. No twakinya kĩwanja no nginya ũgagĩikia. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ andũ mendanĩte ta ateti ndũkahenio nĩ mũndũ. Akĩama gĩkĩ na gĩkĩ makorwo me kĩndũ gĩkĩ. Nĩ mbeca makorwo magĩetha. Ithuĩ nĩ tũmenyaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũmenyerere mũno na ndũkae gwĩtigĩra. Na ndũkae kũigua wĩna thĩna. Na ũngĩũrio kĩũria ũcokie ũrĩa kĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na ũkĩaria na thimũ yaku ũmĩmenyere. Wĩke atĩa? Haya. Wakorwo nĩ ugĩte handũ gĩthirĩ nĩ mũtoi nĩ ũkũgĩrwo. Na wagĩrwo nĩ thĩna waku. Nĩ mũnyonaga ngĩhĩtũka. Nĩ ngũikara thĩ ndute wĩra ũrĩa ũnjagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũthondekere wa mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa nĩ ũyũ, wathondeketwo na thahabu ĩrĩa ndure. Thamaki ndure nĩ kuga nĩ thondeke we. Ningĩ waturĩtwo o nginya gĩtina-inĩ na kũrĩa kwarĩ mahũa. Bwana asifiwe sana. Wothe warĩ o ta ũrĩa mũhianĩre waguo kamũmakire. Korarĩtie ciakwa ũru tondũ hau nĩ mwamaka mũno. Ndakwĩra nĩ thĩna. Tigagai kũrũma ngima nene gũkĩra kanua tondũ nĩ ũgwati. Gĩkĩ kiugo kĩraka ngoro yakwa. Hallelujah. Hey. Ati wothe wari wa guturwo o ta uria muhianire waguo watariĩ uria Jehova onetie uria onetie uguo noguo athondekithirie muti ucio wa kuigĩrĩrwo ki ucio noguo wathondekirwo muti ucio wa kuigĩrĩrwo ki. Bwana asifiwe sana. Karibu sana Manyari, mutikiure Manyari rohe na nĩ agĩũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uria kĩgongona kĩhandĩtwo ateti thirikari tigai kũgarũra. Uria wĩra ũyũ wa Ngai wathanĩtwo rutwo tigai gũcenjia. Ũkũmũgĩra nginya kwanyu rungu rwa ũrĩrĩ. Ũyũ Ngai ndanyũrũragio, no ũyũ Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Tondũ Ngai nĩ Ngai akĩaria na Harũni, Ngai akĩaria na Musa, Musa akĩaria na Harũni, na nĩ tondũ wa mahĩtia ma Harũni, moko make me marathime kũmarutithia wĩra mũũru. Moko make me marathime kũmaicũhithia mĩhianano. Haleluya. Harũni akĩnyiha na agĩathĩka. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa ũthĩnjĩri kũnyiha. Nĩ tondũ wa mathĩna marĩa marĩ bũrũri-inĩ. No tondũ mwarĩire mbahaca mũrĩ inyuiki, ithuĩ mũtigatũrehere. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndwanyonire mĩcemanio-inĩ yanyu.
na mutagira kanitha mutikanya na cikaro-inĩ cianyu cia kwendio rigithathi uyu. Bwana asifiwe sana. Uria kigongona kia Ngai kihanditwo tigai kuingirira, tigai kuingirira, tondu ni giathanitwo uria gibatie gwika atia. Ndiramaka muno ni ahunjia makinegena online, muranegena na muigite ni Ngai waritie. Ndamwiriire oha ngimwira mutikohorerwo ki, ngimwira mutikohorerwo ki, na ngimwira uthamaki uria roka ni wa kwirihe no ngandakimuhithite. Riu mukinegena ni thina wanyu, nie ni ngima ndiraria tondu rathi ndarekereirie. Bwana asifiwe sana. Na ndingimunegenithia tondu na inyuĩ kabasa mutia Ngai. No riu thina waigire athĩnirie wekire atia gwĩkwĩragwo atia waigire athĩnirie warĩ ndiũ athiaga atia hau. Rĩu tũracaba ithuothe warathĩte ũrĩa kũrĩ no tarathĩte. Bwana asifiwe sana. Ithuothe twĩ mũjadala-inĩ wa kũrĩa thĩna. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ, na ndũgũikara ũrĩa atongoria marenda kana ũrĩa ateti marenda. Ũgũikara ũrĩa Ngai arenda tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũgũikara ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtige, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩka atĩa, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩka atĩa. Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra thiĩ harĩ Harũni no mwathe ũrĩa abatie gwĩka, nigetha mũtĩ wa tawa ũrĩa gũicũhia matawa maya gũthondeka mũgwanja amaige handũ hothe, handũ haraihu mũno, matawa macio matherere andũ. Nake Harũni agĩathĩka. Kwanja ririkana he handũ mwarĩ wa nyina akunyĩtwo nĩ tũmango akĩnyihia mũno. Mwathani arogocwo. Na maũndũ mothe makĩage, maũndũ mothe magĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ndari 8 kamũra-inĩ ga 5. Maniarĩ tũrathoma Ndari 8 na wa boi gerera Maniarĩ kĩrĩkanĩro gĩa gĩkũyũ atige gũthoma ya thimũ nĩ akũrehe mbeca na tũkũmwenderia goro. Thiĩ ũrehe Biblia hau wa Grace. Hallelujah. Gũkũ nĩ tũheaga andũ Biblia Maniarĩ na makarehe mbeca nyingĩ. Rĩu tawe ndingĩkũhe ndingĩgeria. Kũrĩ arĩa tũheaga na kũrĩ arĩa tũtekaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Ithe mũndũ akĩrathimwo to mũrathime. No ngari ithuĩ twamũtungĩire rwĩmbo atĩ moko makwa. Bas, reke tuone nĩ ũgwĩtĩkia nĩ marathime. Rehe Bible. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ugai amen na mũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, oya Alawii ũmeherie thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli ũmatherie. Ugai amen. Rekei ndĩmwĩre ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Athĩnjĩri Ngai nĩ maita merĩ. Nĩ harĩ mũthĩnjĩri Ngai wa mũhĩrĩga ũyũ wa Alawii, nacio nĩo maturagia maru magĩthaithana nĩ tondũ wa mũthiro, Ngai akaigua na akarũgamia. Nĩ kũrĩ Mũlawii ũngĩ ũtarĩ mũtherie, ũcio nĩ mwana wakwa arehage tũkarĩa o kĩrĩa kĩone. Na mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii ũrĩa ũthurĩtwo na akamũrwo nĩ Ngai ndarĩaga nyama cia barabara, ndanyuaga maria njĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ akũranaga ũrĩa ũthĩnjĩri ũta, nĩ akũranaga ũrĩa ũthĩnjĩri ũta, na ndangĩtukania tondũ nĩ mũtherie na nĩ mwamũre, tondũ nĩ mũtherie na nĩ mũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra ũka Musa woya Alawii aya ũthiĩ ũmarĩrie no metware keheri-inĩ ũmathambie no matherie, matigithũkanie na andũ.
meherie kirindi-ini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno atĩ oya Alawii ũmeherie thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli ũmatherie. Bwana asifiwe sana. Gatagati-inĩ ga ũtugi ũrĩa tũtugĩtwo naguo nĩ Ngai nĩ gũthererio Ũlawii na ũthĩnjĩri. Na wĩ nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri ndũkũraga tondũ nĩ ũhumbagwo riri wa Ngai. Ndũnogaga tondũ nĩ ũhumbagwo riri wa Ngai. Na ndũkuaga ũtakinyĩtie matukũ. Ndũkuaga ũtakinyĩtie kĩ? Marĩa Ngai athanĩte. No kongongererwo bacici. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia na akũhe gũkũrana. Musa nĩ agĩathirwo na akĩrwo njĩra ĩrĩa kũhũthĩra ya kũmatheria. Akĩrwo njĩra ĩrĩa ekũhũthĩra ya kwamũrania andũ aya na marute moko-inĩ ma Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 7 koiga atĩrĩrĩ, namo maũndũ marĩa ũkameka ũkĩmatherie nĩ maya: maminjaminjĩrie maĩ. Maĩ makĩ? Maminjaminjĩrie maĩ ma gwĩka atĩa? Maĩ ma gũthahũrana monekaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria. Ona maĩ maya ma gũthahũrana nĩ maringithanagio na tama wa wana ũrĩa wohirwo Mwathani witũ Jesu Kristo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 2. Ũgathahũrwo ũgatigithũkanio na kĩhumo gĩaku. Ũgathahũrwo ũgatigithũkanio na ũthuri waku na ũtumia waku na wanake na ũirĩtu waku. Na wathahũrwo watuĩka mũthĩnjĩri Ngai, ikara ta mũthĩnjĩri Ngai. Wathambio na maĩ maya, watherio, ikara ta mũrĩithi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ikara ta kĩ? Nĩ mũmakire. Tũinũke. Na iki mũrandoroka nĩ kũrikĩra. Tagaithi ũcio high five mũriganĩtio nĩ warikĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩatha Musa njĩra ĩrĩa kũgerera ya gũtheria mũthĩnjĩri Ngai ũyũ Mũlawii. Nĩ kũrĩ Ũlawii wĩikaragia na ndwĩhokerwo ũthĩnjĩri Ngai. Nĩ kũrĩ ũthĩnjĩri Ngai wĩikaragia na ndwĩhokerwo Ũlawii. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ ngĩnyitithania mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii, igũrũ nĩ rĩkũiguaga. Na nĩo twĩtaga covenant preachers. Nĩ andũ arĩa Ngai ahũthagĩra na njĩra ya magegania na matirĩ guoya. Na ndũkona mũndũ mũtungu acio athĩnjĩri Ngai mahana ta exactly wenda kũmamenya ũndũ. Bwana asifiwe sana. O ũguo ha na matiohagwo nĩ watho. Matiohagwo nĩ kĩ? Matiohagwo nĩ kĩ? Na matiohanaga na watho. Wĩra wao nĩ gũtuĩria kĩrĩra maandĩko-inĩ. Naya matihakĩkaga na matigarũraga uge wa Ngai nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Kaba kwĩrirĩria mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii ũtangĩendia kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩmwĩraga niĩ ndibatarĩte thakame yanyu nĩgetha kanitha ũrũgame. Ũyũ kanitha ũbatarĩte thakame ya Mũrũ wa Ngai na nĩ yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona gũkua mũtigũkua nĩ mũgũikaranga. Haleluya. Ona ciana cianyu itigũkua nĩ mũgũikaranga. Tondũ niĩ ndirabatara thakame ya ihuno. Ndirabatara thakame ya ciana cianyu. Ndirabatara mũtharaba. Bwana asifiwe sana. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akĩaria ũhoro wa mũtharaba, no nĩ akĩhurũkire. Mĩtharaba nĩ tatu wa Mwathani Jesu na wa iciarĩ amarĩ erĩ, wĩmenyerere ndũgakorwo. Inyuĩ inai ng'ung'ua itu bata nĩ mume. Mĩtharaba nĩ tatu wa Mwathani Jesu na wa iciarĩ amarĩ erĩ, wĩmenyerere ndũgakorwo ũkuĩte wa mũici na ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba. Kinyiai hau.
Bwana asifiwe sana. Gatagati-inĩ ga gũthahũrwo na kũminjaminjĩrio maĩ ma gũthahũrwo nĩ ũkue mũrigo, nĩ ũkue mũtharaba, na wona wakua mũtharaba ũyũ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo nĩ ũgũkinyia kĩrĩndĩ. Atumia a Jerusalemu makĩrĩra, anabii makiuga mbu. Bwana asifiwe sana. Arutwo a Jesu Kristo makĩhitha mũtharaba ũkuĩtwo tondũ matiakuhĩrĩirie Mwathani tondũ nĩo mangĩakuire mũtharaba. Igũrũ rĩkĩmenya Petro nĩ orire, Jakubu nĩ orire, kwĩ hĩndĩ ya mũndũ gũtigane, na atumia matihota gũkua mũtharaba no kũrĩra mareka atĩa. Jesu akĩmarora akiuga, atumia a Jerusalemu tigai kũndĩrĩra, ambai mwĩrĩrĩre inyuĩ ene hamwe na ciana cianyu. Alafu rĩ tiga nĩ kũrĩkia tangĩarĩkirie nĩ angoigire ona mũtharaba mũtingĩhota kũnguĩra. Petro nĩ athi, Jakubu nĩ athi. Bwana asifiwe sana. Mathayo nĩ akire atĩa na nĩ nogirio nĩkĩ gũkiumĩra kĩmũndũ kĩoimĩte mũgũnda na gambut. Haleluya. Na gĩgĩũka na gĩkĩrũgama, akĩũrio nĩ thigari wĩtagwo atĩa. Afande ũrĩa tũrũgamaga njĩtagwo Simeon Mũkurene mũnene, na niĩ ndĩ mũrĩmi wa mũgũnda, ona ndorĩtio macio, ona ndikũmenyaga kũndũ kwĩna mũgo. Niĩ ona ndirĩ mũgomo-inĩ ũrĩkũ. Ndagũthaitha wabande niĩ ndirĩ ndamenyanagia ũrĩa kũreka atĩa. Akĩrwo kuua haha, ũgũtũmĩrwo mũndũ ũgũgũteithia mũrigo waku gũtekũmenyekana kũrĩa kuma, ona watiganĩrio nĩ arĩa mũrĩanagĩra nao, nĩ arĩa mũnyuanagĩra nao, ona arĩa mũtwaranaga nao magũtiganĩria. Simeon Mũkurene noe gũka nĩ tondũ waku na kuithie mũrigo waku tondũ Ngai nĩ Nga. Ona Petro athiĩ Simeon Mũkurene no arĩka atĩa. Ta njĩra marĩ kwa arutwo a Mwathani moragĩra mba. Ona mũngĩũrĩra mbara inyuothe gwĩ kĩmũndũ kĩ mũgũnda gĩkĩ kwanja kĩahota gũka na slippers na magũrũ matũkangu gĩtũmwo nĩ tondũ wakwa, na igũrũ no rĩkũhingia ũrĩa Ngai arenda kũhingia, na ũrĩa Ngai oigĩte nĩ egwĩka no nginya eke atĩa. Tondũ wa gũthambio na gũtherio ndwĩtiganĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa gũthambio na gwĩka atĩa ndwĩtiganĩrio nĩ Ngai. Tareke ngwĩre rũgendo rwa Mwathani gũthiĩ Golgotha, ũrũme wa Simeoni wathirĩire gũtũ-inĩ kwa ngombo. Bwana asifiwe sana. Ũrũme wake wathirĩire ha. Haleluya. Alafu ningĩ nĩ aguoyohetio tondũ nĩ erĩtwo agakararia. Tigai gũkararia mũgambo wa Mwathani, tigai gũkararia mĩgambo ya nabii tondũ ĩkuo. Simeoni ngũkwĩtanaga mbarĩ nĩ ũrĩ ngana maigana. Nĩ kĩgongona gĩkĩ tũkĩrutĩte kũraihu. Niĩ ngũtige gĩthire wa nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Andũ mehĩtĩte kanitha gagĩũka gakĩndirĩjĩstwo nĩ thirikari morire othe nĩ Ngai kũnjiguĩrĩra na Mwathani arogocwo. Kanu andũ nĩ mahũthage no ciĩko itikoragwo ho. Petro akĩra Mwathani, niĩ reke ngĩkwĩre Mwathani wakwa. Na hĩndĩ ĩyo ahetwo nginya promotion na ndaramĩona. Ahetwo nginya wĩra wa kũrũgamĩrĩra kanitha na agatuo ihiga rĩtangĩenyenyeka. No rũgendo rwa mũtharaba ngwĩciria nĩho mũini wale barutire handũ harĩa aririkana akĩmenya niĩ handi gwĩka atĩa. Tondũ ndiũĩ marĩkia no megũcoka mambeũ. Akĩmenya nĩ ngũthenga. No igũrũ rĩkĩmũtũmanĩra mũndũ wa kũmũkuithia mũtharaba. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũtegũtũtiganĩria. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũtegũgũtiganĩria. Gũtiramakania rũgendo rwaku rũhana atĩa. Ona rwaritũha Ngai no egũthagathaga Simeon Mũkurene tondũ nĩ ũthambĩtio na ũgathe. Ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka tondũ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩa mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi. Nĩ tũgũtobora. No gũtoria biacara-inĩ ciaku, ũtorie mũciĩ-inĩ waku, no ũtorie mawĩra-inĩ maku.
Bwana asifiwe sana. Na moko maku Ngai aromaririkana. Ngai arorathima wĩra wa moko manyu. Ngai arotwarana hamwe na inyuĩ. Ngai aromwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩ atherie na mũrĩ amũre. Mũrĩ aririkane nĩ Ngai. Mũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai. Na nĩ mũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Na thayũ wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana atĩ maminjaminjĩrie maĩ ma gũthahũrana. Wona wathahũrwo na wĩtĩkĩre gũthahũka, igũrũ nĩ rĩgũkuma thutha na nĩ rĩgũtwarana hamwe nawe. Igũrũ nĩ rĩgũkũback na wĩra wa Ngai nĩ ũkũhũtha na nĩ ũkũrutĩka. Mwathani arogocwo. Na towe tu, nĩ nginya rũciaro, nginya rũciaro, mũtiuge na hinya hau. Wathahũrwo nginya mwana waku nĩ mũthahũre, nginya indo ciaku nĩ thahũre, nyũmba yaku nĩ thahũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrekereirio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndũngĩthira ona ũngĩgeria kũninwo, ndũngĩthaha ona ũngĩgeria gũthahio. Haleluya. Arĩa mohetwo no mekuohorerwo ũthĩnjĩri-inĩ ũyũ. Arĩa arwaru no mekũhonerio ũthĩnjĩri-inĩ ũyũ. Arĩa mekorokoro-inĩ no mekũhingũrĩrwo tondũ nĩ mathahũrĩtwo, tondũ nĩ tũthahũrĩtwo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Mathaa nĩ mathiru. Magĩthira nĩ ta hĩndĩ tũrakĩambĩrĩria tondũ rĩrĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ucoke umenjithie, ucoke na metherie. Haleluya. Musa nĩerire andũ metherie makuĩrĩrie magĩtheria nguo na igũrũ matigana gũtheria ngoro. Mũtheru mũtheru ũcio magegania nĩ mũtheru kĩhoti mũtheru wa Jakubu agũthaitha ũtũtheragie. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũtheria na ihinda rĩa gwĩthamba rĩu haha ti maĩ tũrahũthĩra. Ugai ameni. Haha ti maĩ tũrahũthĩra. Haha ti maĩ tũreka atĩa? Tũrahũthĩra thakame ya gatũrũme. Thakame ĩrĩa yaririe ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12. Mwathani arogocwo. Gũkĩgĩa na mbĩtĩka nene mũno matu-inĩ, Saitani akĩharũrũkio thĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga igũrũ rĩothe rĩgĩcaya rĩkiuga ũiyia wakwa kai kũrĩa thĩ kũrĩ na haro kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kuo kai kũrĩ na haro na nĩgetha hakinye hau ũririkane Saitani nĩ mangethanĩire na mũraika Mikaeli. Saitani akĩarahũka na araika ake, nake mũraika Mikaeli akĩarahũka na araika ake, mbara ĩkĩgĩa matu-inĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mũmbara, ndũkanamakio nĩkĩ? Githĩ ndũkuona na Jesũ akakorire andũ kanitha na akĩoya kĩ? Ndũkoragĩre mbara mũno. Haleluya. Mĩetagĩrĩre no ũgetia hinya kuma matu-inĩ, tondũ nĩ ũhotanaga mbara na nĩ ũhotanagĩra andũ aku Ngai. Ndigwĩtigĩra na ndikũma. Tigona mbara ũkainamĩra ta Petero, na nĩ hĩndĩ Mwathani arabatara gũteithio kĩ? Mũtharaba. Mwathani arogocwo. Nĩ cacaga mũndũ agakungĩrĩra. Kwĩ hĩndĩ ya cacaire Danieli mũthamaki Dario na marĩ ndũgũ mũno na Danieli akĩmwĩra ndũkamake tondũ nĩ watho na nĩ ũcainĩtwo no gekĩrwo rũũri rwa mũhũra wethiĩ ũingĩre irima-inĩ rĩa kĩ? No Jehova Ngai ũrĩa ũtungataga Danieli egũka kũ? Egũka kũ? Na Dario mũthamaki nĩwe warĩ wa mbere kũroka irima-inĩ. Danieli, Danieli Haleluya. Ngai ũcio tungataga nĩ akũririkanĩte. Ũguo Dario harĩ ũndũ oĩ. Ngai arotũhe mũthamaki ta Dario. Bwana asifiwe sana. Ngai ũririkane bũrũri ũyũ ũhe mũthamaki ta Dario. Ũkũrũĩrĩra kiugo gĩaku ona ũhwo nĩ watho.
akamenyaga ngoro-inĩ ndarĩ na ũndũ. Mwathani arogocwo. Araika Ngai kũrĩa matu-inĩ magĩcaya, mona Damathia nĩ yaharũrũkio mũhuro wa riũa. Thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 12 meranire atĩrĩrĩ, arĩ nĩ marĩtoranagia nĩ tondũ wa thakame, nĩ marĩhotanagĩrwo nĩ tondũ wa thakame. Bwana asifiwe sana. Ũguo igũrũ rĩgĩtigathana ithuĩ tondũ thakame nĩ yarĩ ndekererie yũke nĩgetha tũkũre. Mwathani arogocwo. Magĩcoka makiuga gũtiarĩ ũira matu-inĩ tene. Arĩ ona nĩ marĩtoranagia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua. Ngai arwekĩra ũira mwerũ kanua-inĩ gaku nĩgetha ũgũtoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nawe nĩ wĩtĩkĩre gũtherio na gũthahwo. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo athambie andũ aya mĩĩrĩ yao, na akĩrwo menje njuĩrĩ, na akĩrwo mathambie mathere na nguo ciao ithere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana tondũ ihinda rĩrĩ ti rĩa gũthambio na maĩ, twĩera-inĩ ya gũthambio na thakame ya gatũrũme. Na thakame ĩno ya gatũrũme Damathia yamĩrorera nĩ ĩtigagĩra nĩ gũcokaga na thutha. Ndagũtheria na ndakwamũra na thakame theru ya gatũrũme. Moritũ mothe marĩa ũragerera thĩinĩ wamo nĩ ndagũthambia na ndagũtheria na thakame theru ya gatũrũme. Nĩ ũkũhĩtũkĩra mwaki-inĩ na mwaki ũcio ndũgũcina. Nĩ ũkũgerera njũĩ-inĩ na njũĩ ici itikũrindania tondũ wa gũtherio nĩ thakame ya gatũrũme. Nĩ ũkũgerera ndwari-inĩ nditũ no ndũgũkua na ndwĩthikwo tondũ wa gũtherio na kwamũrwo nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũciaro rwaku nĩ rũtherie na thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we? Rĩu ti maĩ. Mwĩre rĩu ti maĩ, nĩ thakame. Bwana asifiwe sana. Bũrũri witũ nĩ ndĩwendete mũno na Ngai atũrathimĩre bũrũri ũyũ mũno na ũririkane mũno. No ndũrĩ thĩna na kũbuta nginya nene kĩ? Gũkũ nĩ kũimbichanago na Ngai agatigwo arĩ onga. No kĩimbichwo wambe ũmenye nĩ kĩũrĩte kĩe. Wako hena ndũrũme ciene ũrĩte wambe wĩke atĩa? Mwathani arogocwo. Kitagwo gĩthiro wa nding'ũri na ndĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Ruo wanaiguithia mũndũ ndũrakoma. Gũcaithia wanacaithia mũndũ ndũrakoma. No kwĩ Ngai ũyũ waheire Harũni ihinda rĩngĩ ũngĩmũhũgũkĩra no mwĩre nĩ ndoka baba, nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩ ndaiwa mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Nemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgamĩra. Watonya nĩ gũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Gũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio irũrũngĩtwo. Kaingĩ kũgwata ũgeni atĩa, riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ. Itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ.
Mwathani Jesu utonye thĩinĩ nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera na rĩu nĩngwenda ũrũgame nja mathĩna macio manyonagia atĩ nĩmbataragio nĩwe gũcanaka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru nacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgeria teũka Mwathani ũtonye thĩinĩ rũgama na igũrũ mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesu ũtonye nĩ riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru Mwathani Jesu ũtonye thĩ ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru Mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ ngũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgeria tia nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya macio manyonagia atĩ nĩmbataragio nĩwe twoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe tũthambie tũthere na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ tũthambie tũthere na thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ndatheria kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme ndatheria andũ aya na thakame theru ya gatũrũme ĩno ĩrarũgamire ithenya-inĩ rĩa maĩ ma kũminjaminjĩrio ndamaminjaminjĩrie thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria thakame ĩrĩa yohoraga arĩa mohetwo thakame ĩrĩa ĩtheragia na ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia tweiga moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha tũthambie tũthere nĩ tondũ wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai na twoiga wĩ mũtheru Mwathani wĩ mũtheru biacara-inĩ citũ wĩ mũtheru mawĩra-inĩ maitũ wĩ mũtheru ũtungata-inĩ witũ ona wĩ mũtheru bũrũri-inĩ ũyũ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge ndũkĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega Bwana asifiwe sana Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na Ngai amũtũranĩrie mũno na mũige wega-inĩ wake haleluya ndĩrenda ũnyite sadaka yaku ũguo nĩgetha tũingĩre gĩkĩro kĩu kĩngĩ ũkĩomĩre haha na uge moko makwa nĩ marathime nĩgetha nake mũrũ wa ithe witũ Mani Nyarĩ oke akĩgeithie kanitha nĩanjĩrĩte no arĩnyumĩrĩra no ndĩreciragia kũnyumĩrĩra ndĩna tai no rĩu Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku haleluya nyita gĩcunjĩ gĩaku ũguo na sadaka yaku ũguo Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo maya nĩ maciaro ma mĩthabibũ ĩrĩa woigire mũndũ ndangĩona kĩndũ orona kĩataitĩte thigino ĩno nĩyo thigino itũ ĩno nĩyo mĩnoga itũ
twamihanda kigongona-inĩ gĩaku ndukanareke tutebebio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ ndukanareke twage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho na ithuothe tuge kirehe indo cianyu nigetha tuthie na mbere na hau hangĩ kĩgunyĩ-inĩ kĩorĩa ũrĩ hinya ĩnanda mũkaĩra na kĩaga kũnjokeria hoya nĩ ũkũheo nĩwe ũigire ũguo ngoro yakwa kena no canjamũkage nĩguo ngaithi ĩyoigire ũrĩa wothe ũkamwĩhoka nĩ wake ndarĩ moyaga andũ haraya na igũrũ na hĩndĩ ĩrĩa gacaya ndagaconorithio gũtũũra inagonokio wa Jehova ĩjikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩorĩa ũrĩ hinya ĩnanda mũkaĩra na kĩaga kũnjokeria hoya nĩ ũkũheo nĩwe ũigire ũguo ngoro yakwa kena no canjamũkage mũrimo wa mũmitũko ndũkanaũmie kana mũthiro wa kũhamania maroho kana mũgwĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya akandeithia gĩtaraga-inĩ kĩa mũtegi ĩjikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩorĩa ũrĩ hinya ĩnanda mũkaĩra ndakĩaga kũnjokeria hoya nĩ ũkũheo nĩwe ũigire ũguo ngoro yakwa kena no canjamũkage ĩjikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩorĩa ũrĩ hinya ĩnanda mũkaĩra ndakĩaga kũnjokeria hoya nĩ ũkũheo nĩwe ũigire ũguo ngoro yakwa kena no canjamũkage Thank you. Hallelujah. Ithe tutithiĩte wega tutigĩikare thĩ arĩa marahũthĩra namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 47544 nĩ mũgwĩkĩrwo screen-inĩ kana 0720 443464 kana paybill number 41981 kana account number ya kanitha Ngai amũrathime na amwĩke wega Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo na tondũ hena mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere wa kĩnjerera rĩ karibu sana Maniari nigetha ũkĩgeithie kanitha wa Ngai na ũkĩmere tumĩte kũraihu Bwana asifiwe sana na Ngai agĩkũrathime karibu sana na ndakena amen God bless you Bwana asifiwe mwathani agocwo ngaithia ũguo mũrĩ okuo na mwĩyũmĩtie thĩinĩ wa mwathani Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe yes nani nĩ ndagĩũka o ta ũrĩa ndakĩrĩte bishop na kũndũ gũkũ nĩ njũkaga no ndikĩrĩ ndoka Sunday nĩ njũkaga no ndikĩrĩ ndoka kĩ na rĩrĩa ndoka harĩ o kaũndũ kanini ndanyita na kengwete ndore kana nĩ ndanyita twerwo ũhoro wĩgiĩ mũthĩnjĩri mũrawi nĩguo twerwo rĩu naniĩ ndĩgĩũkire kũrora mũthĩnjĩri mũrawi nĩkĩo ndoka na nĩ mũrata wakwa na tumanĩtie kũraihu rĩngĩ nĩ muonaga kwerirwo ũngĩkona nguru ĩ handũ mũtĩ igũrũ nguru no ngĩhota kũhamba mũtĩ igũrũ no mũngĩona ĩ mũtĩ igũrũ he mũndũ wĩkire atĩa he mũndũ ũmĩkĩte atĩa ndiĩ kana nĩ ũranyita ndĩrakwĩra na rĩu rĩ nĩkĩo ndĩgĩũkire gũcokia ngatho mũngĩkona nguru mũtĩ igũrũ mũmenye he mũndũ wĩkĩte atĩa rĩu mũnathi mũthĩnjĩri Ngai nĩ akoretwo arutĩte wĩra ũcio na nĩ kahinda karaihu na nĩ ndĩmũtĩĩte na njĩra nene mũno na ndĩndĩhĩte ũtungata ũrĩa akoragwo naguo na rĩngĩ mwahota gũikarania na mũndũ wage kũmũmenya kana yani ũmũzoe na nĩ ũru nĩ mahĩtia ndungata ĩno ya Ngai nĩ ndungata ya Ngai
reke bishop ngagweta ũguo wĩ haha nĩ tondũ mũndũ eragwo aheo ihũa rĩake rĩrĩ ho. Ngwendaga kuga ũhoro wĩgiĩ ndungata ĩno twambanĩrĩirio nake tene na he maũndũ maigana ũna abundithĩtie nĩguo ngĩkinyanĩra ũguo. He maũndũ anjĩraga haha ndũnoiga wega, haha tiga gwĩka ũguo, nĩ tondũ wake akanjerethera. Na bishop to ndiroka wega, ndiũkĩte wega so ngwendaga gũkũ encourage wewe gũkũ Theophilus ati you are in the right place, wĩ handũ harĩa hagĩrĩire. Na niĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ nĩndatĩĩka bishop nĩ kũhũthĩra kamero gaku. Ngwendaga kuga tuma hana nĩ ndora ngugaga atĩa mwendaga kũmwĩra you are in the right place. Tondũ he ũrĩa ndarĩ bishop tũkĩmenyana nawe na rĩu he ũrĩa ndĩ. Nĩ wega kwĩnyihia ũngĩnyihia ũmenye ũngĩmenya ũyũ nĩ mũrawi mũthĩnjĩri Ngai, we wĩnyihie ndũkahane ta Miriam, tondũ wahota o gũkunywo ũguo twĩrĩrwo Miriam akunyirwo na gũtiokire wega. Wĩnyihie na nĩ ũgũthiĩ kũraihu, na nĩkĩo naniĩ nginyĩte hau nginyĩte na nĩ njũĩ no ngũthiĩ kũraihu nĩ tondũ Ngai hamwe na ithuĩ. Koguo ngwenda gũkwĩra wĩnyihie oro ũguo na nĩ ũrĩkinya kũrĩa Ngai endaga ũgathiĩ. Twĩ hamwe. Rĩu Bible nĩ ũrĩa ndakua ndamĩona ndaririkana Biblia mami akoragwo nayo na rĩu yakĩyoirwo nĩ kĩbũi witũ ĩkĩmwĩra gĩikare nayo. Rĩu nĩ ndagĩa rĩu Biblia yakwa ya Gĩkũyũ na ũrĩa ugire nĩ ndamĩrĩha na ndinamĩrĩha ũguo yandĩkĩtwo nĩ ndongongerera nĩ tondũ moko makwa nĩ marathime. Rĩu moko maku nĩ marathime ta maroro ũguo, moko macio maku nĩ marathime, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kĩrĩa gĩothe ũrĩhutagia gĩgatherema. Ona ndikũina na kau ga gũcokera DJ nĩ thengio, no ngwenda tũine na andũ aya no ti kũina nĩ kũrathĩra moko maya. Githĩ tiguo? Moko maya nĩ marathime. Kĩrĩa gĩothe tũrĩhutagia ma gĩgatherema. Harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ maya makwa ngahe gwatĩra tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Wega wa bishop gĩtua kũgana na ũndũ wĩganire tondũ nĩ okĩrĩa gĩtuĩka my brother ũrĩa mũkũrũ. Ndarĩ na brother o take no akĩhurũka. Rĩu nĩ anjĩraga akanjĩra rĩu ũgwĩka ona akamũthikĩrĩria. Rĩu ndĩrenda rĩu ikinya rĩrĩ woe rĩrĩ na nĩ ũndũ wa gwathĩka Ngai nĩ andorangĩte. Akanjĩra tiga gwĩka ona, tiga gwĩka ũũ, ĩka ũũ. No na ta ndĩragonderera goka akanjĩra manyarĩ ũka nĩkĩ ndwanjie na ngakĩanjia tondũ Ngai akĩrĩ mwega. Koguo ngwenda kũmwĩra you have a treasure mwĩna mũthithũ thĩinĩ wa mũrĩ aririkane. No ũngĩaga gũkũrana ũrĩa andũ maregire gũkũrana Jesũ mũrũ wa Ngai makĩmwĩta atĩ nĩ kamwana karĩa gatheremara, acio matiateithĩkire. No arĩa matuĩkire a kũmenya atĩ ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai nĩ magaire kĩrathimo. Rĩu hau nĩ hakuĩke atĩa wĩtuĩre. Tahutĩria kĩndũ gĩgwĩtwo si hau hanini. O si hau hanini tu. O ũmĩhutie tu njigue. Ũkĩambĩrĩria moko mandamu nĩ marũmirwo ahĩtĩria Ngai agĩtuĩka rĩrĩaga irio cia thithino yake wĩra mũritũ ũtarĩ umithio tĩri ũkĩrumwo wũi ũgĩthaha ũgĩtuĩka ũrĩ ciaraga amĩigua Ngai nĩ watha gĩtũma mũrũ we Jesũ thakame yake ĩgĩtuĩka kĩrathimo tũine tuge moko makwa nĩ marathime rĩrĩa gothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahe gwatĩra tondũ Ngai e hamwe. Moko maya makwa nĩ marathime
ndere utagia gegatherema aria othe ndirikinyithagia oi magoro makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai hamwe na niĩ ciugo cia kanua ngwĩre ndirĩ hinya no cirekĩra thimo kana kĩrumi na nĩkĩo ndĩrarathĩra moko maya makwa ngoiga atĩ nĩ marathime moko maya makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩakwa moko maya makwa oya moko muge moko makwa nĩ marathĩra moko makuo kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema aria othe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai hamwe moko maya maitũ nĩ marathime aria othe ndĩrĩhutagia gĩgatherema aria othe tũrĩkinyithagia magũrũ maitũ ngahegwatĩra tondũ Ngai hamwe moko maya maitũ nĩ wewe mũrathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema aria othe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai hamwe naniĩ aria othe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai hamwe naniĩ angĩkorwo nĩ mũgũnda ũrenda kũrĩa Kareni kana Membure aria othe ũrĩkinyithagia magũrũ maku ũkegwatĩra tondũ Ngai hamwe angĩkorwo wĩ mũhũri biacara kũrĩa Nairobi aria othe ũrĩkinyithagia angĩkorwo nĩ nduka ũrenda magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai hamwe angĩkorwo nĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ Rũraya aria othe ũgakinyithia magũrũ Embassy aria othe ũrĩkinyithagia magũrũ maku ũkegwatĩra tondũ Ngai hamwe na igana marenda gũkorwo mwaka ũyũ ũngĩ magaikara kwao ndenda woĩ guoko na igũrũ aria othe ũrĩkinyithagia buroti magũrũ maku ũkegwatĩra tondũ Ngai hamwe naniĩ aria othe ũrĩkinyithagia mwarĩ wa ithe witũ magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai hamwe tondũ Ngai nĩakũrathimĩte haria hothe ũrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai hamwe naniĩ mahoya marĩoyaga matiũraga nĩhoete Ngai nĩamandĩkaga ibuku-inĩ rĩake na kuona na maitho maro kĩrĩmbũria mũraika rũgamĩte etereire anengerwo irathimo akũrehere menya ndũgakue ngoro wĩmũririkane urutĩra mwaki wa roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuona na maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgirie maithori o rĩrĩa Danieli aturirie marua hoe hĩndĩ ĩyo noguo Ngai amũiguire agĩtũma mũraika akamũrore nake akĩhingĩrĩrio nĩ mbũtũ cia rĩera-inĩ na tondũ Danieli ndahoririe mwaki wa roho agĩka atĩa Ngai agĩtũma Mikaeli ũhotani ũkĩoneka urutĩra mwaki wa roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ niĩ kuona na maitho ma roho kĩama gĩaku
harurukite ugirio maithori. Nero tuthige buku kiu kingi turikie twi hamwe kiria kiugaga ati Ngai ni agutuma mundu orwo ni toro. Ngai ni agutuma mundu orwo ni toro ngirikiriria nginya uhingirio ihoya ria ngoro yaku. Ndi mwe muthamaki akiurwo ni toro uria andu mekurwo ni toro agikioya ibu ria kiririkano agihunguria mbetiria yatheketwo uria murire Ngai amuhonokirie agikiona ni wega arehewe ucio murire Ngai akiririkano nawe Ngai niagutuma mundu orwo ni toro nginya uhingirie hoya ria ngoro yaku. Angikorwo hena mundu wina thirĩ waku na niaregete naguo twi kigongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai na nĩ ũrandũrĩte ũkarema, Ngai nĩegũtũma mũndũ ũcio orwo nĩ toro nginya ũhingĩrie ihoya rĩa ngoro yaku. Angĩkorwo he handũ wĩtia na wĩra ũcio ndũrĩ ũroneka rĩngĩ nĩ wa mwarĩguo kana kana gaku kana nĩ waku, thikĩrĩria ũigue ũrĩa Ngai egwĩka. Ngai nĩegũtũma mũndũ orwo nĩ toro nginya ũhingĩrie ihoya rĩa ngoro yaku. Hurutĩra mwaki wara ndũkahore iciga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuonana maitho mara kĩama gĩaku harũrũkĩte ũgirio maithori. Thank you. Ndaria kirathimo iguru ria Maniari. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ mbara nyingĩ agereire thĩinĩ wacio na anateng'era agoka akanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona gĩkĩ ũkamũhotanĩra. Twanathaithana twanehinga kũrĩa na kũnyua no konekana. Anateng'erio ũgekĩra magũrũ make hinya thutha wa kũgerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani ndamwathĩrĩria ũthii wa na mbere, ndamwathĩrĩria gũtoranĩrio nĩwe, ndamwathĩrĩria ũhotani waku. Ithukĩ iria cigĩtwo njĩra ciake cithengie, marima marĩa menjetwo ndakae kũhĩtũka mũrũgie, no mũthikĩre no mũkue kĩndayaya. Ruo rũrĩa anagerera thĩinĩ wa ruo twanagwĩta no gatũigua Ngai. Nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkũmwambatĩria rebo igũrũ mũno. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana nake gariũrana nao, arĩa mangĩkorwo magĩteng'erania nake teng'erania nao. Ũyũ ndekũnyitĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ũyũ ndakonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ marĩa nahũrwo namo motumumu wanamũhotanĩra, wanamũnyita guoko nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũmwĩhokera gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe ũkũharĩrĩirie Ngai wa igũrũ na nĩwe ũkũbangĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na Maniari moko-inĩ maku, ndanengera na Mr. Njũgũna Gĩceha moko-inĩ maku, ũmũririkane na ũmũtoranĩrie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai nĩ mũrathime, ugai nĩ mũtoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Karibu sana. Thank you. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana hũra rũhĩ rwega. Githĩ moko maitũ tũtiarathimithĩrio. Ndũgĩtĩkie moko maku nĩ marathime. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩreke tũikare thĩ hanini tu.
nibonyite watho ciana cietwitone muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmũthaitha kuoe nama ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra ũhotane. Thank you. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Maniarĩ Ngai akũrathime. Ndanamwĩta agoka na nathikĩrĩria. Kwĩ hĩndĩ arĩ na kawĩra handũ na ndikũgweta nĩ karĩkũ. Akĩgonderera. Ngĩtia Nyahunyu. Ngĩmwĩra tũtũngane kawĩra-inĩ karĩa. Tondũ Ngai arandeithia nĩ ũkomete. Nake arahũka. Na wĩra ũcio ũgĩtigĩrwo nĩ wagĩra wega. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩmũtungatĩte na ndakamũhithe nĩ niĩ spiritual mentor wake. Ingĩmwĩra tiga nĩ atigaga. Ingĩmwĩra gerera haha nĩ ageragĩra. Ona kwĩ hĩndĩ mateng'eririo na mũtumia wakwa mũno ũyũ. Mokire haha makĩrĩraga na Reverend Rachel. Kana tiguo Maniarĩ? Haha magĩũka mateng'erete. Nĩtwabutwo wĩra ngĩmoria o kũbutwo. No ngamũragĩtwo. No ngamũgĩkuĩte. Ngĩmera o mũndũ nĩ amũkĩre TV yake. O mũndũ nĩ amũkĩre ũnene wake. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio no mamonete. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega ũngĩtĩo nabii nĩ ũrĩa mũkagĩra ũrĩa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Anaguthũrwo. Agoka ihenya. Bishop wĩkũ? Thaa 11 ĩke tũtũngane kanitha-inĩ. Ngama nĩ nguonete. Tũtũngane. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũrathimi na nĩ arathimanaga. Ũguo Ngai agũtware kũraihu mũno na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega na agũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Kwĩ hĩndĩ ndanamũtũma na ngamũtũmana ngamwĩra thiĩ wĩre mũini mũna ũna no. Angĩ magakararia. Na angĩ mageka atĩa? Makaigua. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩtũmwo kũrĩ we ngwĩtigĩre ona ũngĩkorwo igana itimũ nĩtakũtumania. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ndatũmirwo gwĩ cami nene ndĩramwethire mĩaka 2 2 good years. Na rĩrĩa hece ndũng'okire haha na Ngai akũrathime. Ngĩmwĩra nĩ ndũraga na ruo. Nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai cami nene. Na thiĩ mũnjethere na harĩa arĩ Ngai amũrathime. Na rĩrĩa okire maũndũ marĩa ndamũtarĩirie akĩnjĩra mũtungatĩri we wĩ wa Ngai na nĩ ũkona Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ wega kũrũnga na nĩ wega gũtirĩrĩ. Na maya nĩmo mathaga maitũ. Na niĩ ndingĩmathinĩka. Mũgeni ũngĩ ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa. Rũgama hau ũrĩ. Na Duncan Mbogo nĩ nguonire from Qatar nĩ nguonire. Nĩ ũkire na family. Nĩ moke haha. Duncan Mbogo kuma kũrĩa bũrũri wa Qatar. Aya tũhoyaga nao online. Ũkai haha mbere inyuothe nĩgetha mũgeithie kanitha na Ngai amwĩke maũndũ mega motugi. Kanitha ũyũ rĩu ũrorete gũthiĩ kũhingũrwo kũrĩa Doha Qatar. Nayo nĩyo thabarĩ ĩrĩa ngwambĩrĩria ya mbere ihinda rĩtarĩ kũraihu. Noguo nĩguo ngwĩka. Ũkai o haha mbere. Mrs. Mbogo etigĩra. Mrs. Mbogo etigĩra. Mũtirĩ nake. Okay. Ngai arokĩgocwo mũno. Nĩ moke haha mageithie andũ. Nĩarahingire thukuru. Na nikaneneha narĩo. Hebu nisalimie. Oi. Anataka kunisalimia. Hata wewe utanisalimia hii ya sister hivi.
ndakinya kuu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo ũrĩa mũrure ũratinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakeonera ũrĩa nderirwo nĩkeonera irekanĩro ciothe nĩikaiga ciandũ arĩa thingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao iurũkĩte wakwa itakanĩria tawa yumĩte thutha nĩ nduma nene mbere ceruru irema mahiga ũrĩa ciakwa injetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika ĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage ihoru rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakeonera ũrĩa nderirwo nĩngeonera irekanĩro ciothe nĩikahinga ciandũ arĩa thingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao iurũkĩte nginya kuu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru kemageithanie karibuni sana nigetha mugeithie kanitha wa Ngai. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Muthoni wa Kĩbunja. This is my husband and this is my son. Na kuanga an online viewer for time to time. No ũmũthĩ ndauga nĩngũkinya gũkũ na nĩngeneire Ngai nĩ inyuĩ nĩ kũmũkora mũrĩ andũ athaka nĩ mwendetwo nĩ Ngai mũrathimwo mũno. Amen, amen. Muriega turiega Mr. Kĩbunja katigwo tweretago mutumwira turiega Mr. Kĩbunja sa nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũtwamũkĩra na niĩ mũthenya ũmũthĩ ndĩ mũgeni no nĩ ngumbũra amen, amen, amen. Gĩtũmi njũke ndĩ na ũira ndana tungatwo nĩ bishop before anahoera na ngĩteithĩka hatĩka-inĩ ndarĩ rĩu mũthenya ũmũthĩ ndabucarĩtie ndauga nginya ndĩkinyie koguo ndĩ na ũira Ngai nĩ andeithĩtie kũgerera bishop na ndĩracokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime na no ũgũthiĩ na mbere na gwĩkwo wega nĩ Ngai. Praise God. God is good and all the time. Amen. Hamarĩtwo niĩ njĩtagwo Duncan Mbogo na ũtorĩa our dad atwĩra nĩ ngoragwo mwena ũrĩa wa Arabu mwena wa Qatar na rĩrĩa Ngai anyitanĩirie na kĩgongona gĩkĩ through bishop and mom nĩ matwĩrire wega na nĩ matwĩraga o mũthenya to mwaka ũke kĩgongona gĩkĩ ũtungate harĩa ũrĩ, that is where your ministry is. Amen. Ona wĩ wĩra-inĩ waku tithuothe tũngĩkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, but where you dwell, even in their offices o harĩa ũrĩ, hau nĩho ũtungata waku ũrĩ na hau nĩho Jesu Kristo he had appointed you to be there. Amen. Amen. Koguo na ithuĩ twĩna kũrĩa
to mawira macio turutaga ni ndirerire bishop last time ndirari haha muno tweciragia twathire na kuria ruraya kana twathire na kuria Gulf kuruta mawira, not knowing it is a ministry God has called you. Nie nawe tuthi nako na kuria koguo ri nie ndi na kuria ri ona ngirutaga mawira maya turutaga ma kurugamira family citu na maikare wega. There is something God has called us to do there. Amen. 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 Koguo ngagoca Ngai nike gogona giki na ngate ya makuta ma bishop. Amen. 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 Rekei twambararirie family ici moko maitu rugamai na iguru tondu ni very young family. Ngai amaririkane na amatoranirie. Ni kuri na mawira maingi muno mekurutwo ni andu tondu ni kuri andu aingi muno mateithikire kigongona-ini giki, kuri andu Ngai ahonetie, kuri andu Ngai ohorete, kuri andu Ngai aririkanite na njira ya magegania. Mawira ni mukumaigua maingi na ni njui Ngai ni egwika undu. Last week yothe ndirahoire andu 7 makienda kwiyuraga na matiri mundu ona umwe wirutite muoyo. Ngatia Ngai wa iguru ni tondu wa utugi wake. Ngai ndanengera na family na moko-ini maku. Ici ni family iria thurite mahinda ma marigiririo. Ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume. Ni thengiu ni tondu wa maundu maria wikite iguru ria family-ini ici. Ni umatoraniirie, ni umaruiriire, ni umahotaniire. Ona riu ndagika-ini no na ithaa riri ndaria kirathimo kia Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndahingurithia njira ciao, ndahingurithia wira wa moko mao, ndaria kirathimo iguru ria micii yao, ndaria kirathimo iguru ria ciana ciao, na ndetikia wi Ngai ukwigocithia. Ino ni generation iria gukuhunjia, aya nio megukwambararithia muno, aya nio mekumagaria ngumo yaku muno. Ndamahingũrithiria njĩra cia mĩthemba yothe, ndamarathima itarĩ na ũndũ ndĩtigĩirie ngoro-inĩ, ngĩrekereria kĩrathimo kĩa wega waku, ngĩrekereria kĩrathimo gĩa ũtugi waku, na ndamahumbithia riri wa matu-inĩ. Ũmarũagĩrĩre rĩrĩa kũrĩ nduma, ũmarũagĩrĩre mahinda marĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ithuothe nĩ tuge nĩ arathime. Ugai nĩ aririkane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime na nĩtũmwendete, ikarai thĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa Friday twĩna mahoya marĩa tũkoragwo namo ma o mweri na mũgakinya tene. Nĩ atumia igana matonire itambaya ciao mũthenya wa Sunday? Rugamai wega na itioyagwo igĩrĩ kĩroywo kĩmwe. Mwarĩkũ? Ũkai haha. Pastor Lucy ndehera kĩboko. Ũkai haha mbere. Pastor Irungu ngĩrĩra itambaya icio tũcinengere Pastor Lucy nĩgetha anengere atumia aya meyohe mageme ta andũ arĩa angĩ, na itirendio. Nĩ kĩgongona kĩraheana indo icio, nĩ kĩgongona kĩraheana itambaya icio. Githĩ atumia acio ti athaka? Na gĩkorwo nĩ ũhutagia mĩthaiga ũikare thĩ, tondũ nĩ gũkua gũthiĩ gũkua, weyoha gĩtambaya gĩa kanitha. Mutikirugame tukigoce Ngai twetereire itambaya. Haleluya, haleluya. Tabotige hanini na ngikorwo nduri wa kigongona giki ndukoe gitambaya to no giguthi gukurituhira, no akorwo ndi twite matua magukorwo thiini wa kigongona giki wamukire gitambaya, na gutire thogora turenda, gutire mbeca turaruta, kiraheanwo tuhu. Na ndiretikia giki nikio turikiraga muthenya wa Sunday rĩrĩa turoka kanitha. Muthenya wa Monday prayers mugukorwo na itambaya tofauti nigetha mugakũrĩkanaga wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ũrĩa watĩra tukamenya nĩ eka atĩa, nĩ atĩra. Haya tuthiĩ na mbere.
ĩno nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagia andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩire ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega Korona maithori ma mwĩrĩ erio kĩnyũrũri kĩa mũiru Ebedino kĩmũhe thimani tondũ ũrĩ mwega ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩire ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Ate Daudi wa mũgũrĩire thamaki rĩrũri-inĩ rĩrĩa Saũlũ aregire kũiga mataro maku ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera Daudi ũkĩmũthagĩria nĩ tondũ ũrĩ mwega ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩire ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Ũmũkĩragia mĩkuru ya mathĩna ndũkamũhe mũthenya wa gũkũngũya na ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩhokete na kuona nĩtũnete gĩtwĩka wega egũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire we mũrato tarĩ ndũnogaga mũtugani umoya maĩko maku nĩũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega ũtukũ ũrokia akemire irokaga rũcinĩ mũthũithia riũa rĩaga hwaĩ-inĩ ũrathimaga mũthenya na ũtukũ kande gũtũra guothe kũrĩa kwanatũũrwo nĩtũĩ na ũtũrathime hĩndĩ ciothe tondũ ndathimi ciaku itikĩrĩ mahinda hĩndĩ ciothe ũtugi waku nĩũhegeaga ũheani mũtugani kumoya maĩka maku nĩũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega ĩkayĩkagia mĩgũ yake akahuruta thũ agacirũrũmĩria ma rũrũmĩ mbura mbembe onama karame mwaki coka cia Ngai wakwa ikoneka ĩgaga mũtoro ũthi wa ũhoti nĩgũtikae kũninwo nĩ thũ ciakwa wega magũrũma kwa ihenya gateng'era ta thwariga ya mũgoma thĩni nĩ wemu maoreria na nĩwe makagĩria tawa wa mũrungu njĩra yaku nĩ nginyanĩru nĩwe ngoya nĩmegiri anagia nawe ĩgaga mũtoro wa ũhoti nĩgũtikae kũninwo nĩ thũ ciakwa wega magũrũma kwa ihenya gatene
tatwariga amugoma. Ndirona Jerusalemu, ndirona haleluya, ndirona Jerusalemu, ndirona toinuke Jerusalemu, ndirona haleluya, ndirona Jerusalemu, ndirona toinuke. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Githia atumia acio matia githakara. Githia matia thakara. Mutikimahurire ruhi. Itambaya cia kanitha itibatie kwendio. Na aria mahuraga biashara na itambaya cia kanitha nĩ mahĩtagia mũno. Ndĩmwĩraga nĩ mũrutaga indo nyingĩ na nĩ ibatie kũmanĩnjwo wega ũrĩa ciagĩrĩire. Ũguo gĩtambaya kĩu waigua mũndũ ũrakwenderio kamwĩra ti bishofu. Bishofu nĩ kũheana ekaga atĩa? Ngai amũrathime na mwĩke wega, ikarai thĩ. Hallelujah. Nemunogire nemutigetie kahinya kanini tanyonia ina na moko. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ na mũini ũngĩ mwerũ mũno na tũtingĩmũhingĩrĩria na to nĩ ahoete rwĩmbo no nginya heo, kana tiguo? Githĩ tiguo? Na mathaga maitũ magekĩrĩrwo kĩ? Macenyaga kĩndũ gĩũke nĩgetha ũkĩgoce Ngai na mũmũhũrĩre rũhĩ rwega. No negere rwĩmbo rũu ũrũnengere Maninyari oro rĩu rũiguĩke rĩera-inĩ with immediate effect. Amen. Thank you. Praise God. Praise God, everyone. Mko na furaha kama mimi? Are you glad that you're in the house of God? I'm happy. To anyone who does not know me, my name is Mercy Nyagaki. I'm born again, and I am redeemed by God's grace. I am a product of God's grace. I am a product of God's mercy, and I'm so grateful because of this day. Before Tuimbe, Manyare has said something really important, that it's nice to give people their flowers when they are still alive. So allow me to take this opportunity to first of all thank you, Pastor Lucy Njoki. Thank you so much. Juu ulisimama na mimi when things were a bit difficult, and kutoa hii wimbo ilikuwa ni ngumu. You were there for me. So thank you. Amen. Amen. May God bless you. I also want to thank our Archbishop. Thank you so much for standing with me, for giving me an opportunity. Manyare, you didn't know this, but nilikuwa wa hiyo kanisa yetu hiyo ya Karen hapo. But I thank God because from the moment that I came to this place, God has been so faithful. He has connected me to the right people. And I thank you, Bishop. Thank you. May God bless you. Sorry, I'm a bit emotional. It's because, kidogo tu. It's because it's been a journey. A journey that, if I start explaining about it, it might take a whole while. But God has been so faithful, and I want to encourage anyone who is out there that God keeps his promises. It does not matter how long it takes, God keeps his promises. God spoke to me about my ministry of music kitambo sana. Na nilikuwa nimefika mahali nilikuwa nashangaa, Mungu wangu, kwani unakuja lini? But I thank God, because right now I can testify and say that God has been faithful. And now I'm entering into the gospel ministry because God sent me to change the ministry of gospel here in Kenya. Thank you so much, and may God bless you. Karanja, whenever you're ready.
ninapotingika, nani anishikilie? Ninapoanguka, nani aniamshaye? Ninapowaza, nani anipaye amani? Ninapodhoofika, nani anipaye furaha? Baba ni wewe, Baba ni wewe, kimbilio langu ni wewe, Baba ni wewe, unayejali nafsi yangu ni wewe, Baba ni wewe, nguzo yangu ni wewe, Baba ni wewe, pokea sifa zangu. Waniwazia mema hata nikiwa mwenye dhambi, waniita mwana wako hata kama misifai. Waandaa meza mbele ya adui zangu. Baba wanitosha, nikupe nini ila moyo wangu ni wewe, Baba ni wewe, kimbilio langu ni wewe, Baba ni wewe, unayejali nafsi yangu ni wewe, Baba ni wewe, nguzo yangu ni wewe, Baba ni wewe, pokea sifa zangu. Nani asamehe dhambi? Ni wewe, ni wewe. Nani atukomboaye? Ni wewe, ni wewe. Nani ageuzaye mambo? Ni wewe, ni wewe, ni wewe, Baba ni wewe, kimbilio langu ni wewe, Baba ni wewe, unayejali nafsi yangu ni wewe, Baba ni wewe, nguzo yangu ni wewe, Baba ni wewe, pokea sifa zangu ni wewe, Baba ni wewe, kimbilio langu ni wewe, Baba ni wewe, unayejali nafsi yangu ni wewe, Baba ni wewe, nguzo yangu ni wewe, Baba ni wewe, pokea sifa zangu. May God bless you and may he do you good. Ukitaka kusikia hiyo wimbo tena, my name is Mercy Nyagaki, utanipata pale YouTube. God bless you. Amen, amen. Simama hapo tukuombe. Rugama ikanitha. Ndaria kirathimo iguru ria Mercy Nyagaki. Ni wega Ngai ni tondu niwe wonete kiheo giki. Ndamuhitha thakame-inĩ theru ya Gaturume. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrĩa guothe ũmũrutĩte na kũrĩa guothe ũmũgeretie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmũhotanĩra mbara nyingĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkie na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Ngai akũrathime Mercy na agwĩke wega, kei tũikare thĩ.
ucio naguo no uirongi manyari muiritu cio giuka guku ahanaga he kindu gitagwo kiura kia mugunda airite mwiri wothe murimo wa ngothi no Ngai witu akimuhoneria o kigongona-ini giki uguo ni kiheo gia kigongona na ndukana make ni uria andu mekwaria kana uria mekuga tati we product ya kigongona giki murimu ucio ageretie mathibitari makarema akageria kwa dermatologist yothe makiremwo no Ngai uria njitikitie akionekana Ngai njira njiguo Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike wega andu ni mekwamukira hinya na andu ni mekwamukira maundu ma magegania waga uru wa ngoro wagia na thayu na riri wa Ngai ni igutwarana hamwe nawe Bwana asifiwe sana nie ni nyonete Ngai akihonania na ni nyonete Ngai agika maundu manene he muiritu mawatengerire kuma itura ria Thika ada yago na isitwo na cancer agiuka na ti wa kanitha uyu ni wa kanitha ungi akijira ni ndaiguire uira warutire Githurai 44 kanitha-ini witu wa Githurai 44 mutumia wiho wari na tumor brain tumor agithie gwikwo operation ngimwira tiga thiĩ ũkarere ciana na tondu hikitio ni kama umuirwa na guku gwa thamaki na nimetikitie maundu matiganite akirwo uyo ni mchawi na anataka ukufe uache watoto Didi honire na agithie gugituika ndareko operation makiuga uchawi yake imeshinda onao makiuga uchawi no ti uchawi tero cio muriganitie ti uchawi kwi Ngai uhonanagia kwi Ngai wikanaga maundu manene na ndimakaga ni uria andu mariuga kana uria andu marearia toria Ngai eguthie na mbere na gwika Bwana asifiwe sana mutumia ucio arutire uira akomaga na ndarahinga maitho na nimwamuonire Githurai 44 no Ngai akimuteithia na akimuhonia riria muiritu ucio aiguire uira atengeriria giuka akingora wabici akijira maya maratathi ino cancer kimwira ino ni riboti ya mundu na ndateithirio geti-ini ukiingira ati we uri umwe wa aria mekuruta uira nginya kanitha-ini kwanyu thiu mere Ngai ni akuhonia akijuria tutirahoya undu ungi ngimone wahonio no horo cio githira no githira maratathi mahaririria thie India tondu andu mena hinya athie mabururi manaja agathondekerwo kuo ona ndathiaga India twaragwo UK to family yao ina hinya rugendo rugite kwi Ngai muiraga na kwi Ngai muhuthagia no nionekaga ni aria maramubatara Bwana asifiwe sana rugamai na iguru haleluya geithio cio muriganitie high five umwire umuthi ni twarathimika muno na Ngai atwarane hamwe nawe Jehova arokurathima thie hari mundu ucio ngiumwire murata wa Ngai wi muhoro wi na thayu Ngai ni akwendete Jehova arokurathima tathie hari ucio ngiumwire nie njitagwo murata wa Ngai na ndoka nguite thayu na niguo ndirenda kuinuka naguo gwakwa na undurie no kinyanirie wega na utugi wa Ngai mwire Jehova arokurathima mwire Ngai ni akwendete Ngai ni akuririkanite mwire tondu uranyona haha ni ndorete America
ndorete UK, ndorete thĩ ĩno yothe, ngatũngana na arata arĩa angĩ a Ngai, na ndamambararĩria moko na igũrũ, ndamera arata a Ngai, Theophilus members, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, na arĩa mahandĩte igongona cia Theophilus mabũrũri ma nanja, twĩ thĩinĩ wa njatha-inĩ, our mother church, twĩ ciro itũ, tũiga Jehova aromũrathima, mũrĩ mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ, Jehova aromũririkana, nĩ tũkenagio nĩ inyuĩ mũrĩ mabũrũri marĩa mekũraihu mũno, mabũrũri matiganĩte, tũiga Jehova aromũrathima, mere iganwo-inĩ wega wa Ngai, mũrĩ mabũrũri-inĩ macio mũrĩ, na mũtungate Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, Jehova aromũrathima, na tume mũgĩage na thayũ, na mũmaririkanie mũthenya wa Friday, tũgakorwo o gũkũ mahoya ma monthly prayers, ndũkamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, nĩ ũgakinya tene ũigue ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ, na ũrĩa Ngai arenda na ciana citũ, na nĩ tũregete na ciana citũ, citikwendio thamaki-inĩ wa nduma, nĩ tũreganĩte na mĩtino yothe ya barabara, nĩ tũreganĩte na ikuũ cia mĩthemba yothe, tondũ Ngai witũ nĩ atũraga muoyo. Twarathima pastor witũ Pastor Lucy Njoki, mena Pastor Irũngũ, Jehova aromarathima. Amen. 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 Jehova aromaririkana, Jehova aromatũria, naguo wega na ũtugi wa Ngai imaigane. Twambarĩrie moko Manyarĩ tũmũrathime, tũmwĩra nĩ tũkwendete mũno Manyarĩ, ona rĩrĩ tabarĩra-inĩ ya njanjo, na tondũ nĩ wamĩhandire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova Ngai arokũrathima. Mwĩrei Jehova Ngai arogũtũria ũtungata-inĩ ũrĩa ũtungatagĩra bũrũri na Ngai, na tũgakũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Twoiga rĩngĩ Jehova arokũrathima, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũrathime kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, tuge Theophilus Church. Nĩ tũkenagio nĩ kĩgongona gĩkĩ Ngai wa igũrũ, tondũ twateng'erio nĩ ng'aragu twanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ tũhũnaga, twateng'erio nĩ mĩrimũ twanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ tũhonaga, nĩ tũkenetio nĩ kĩgongona gĩkĩ kũrekereria maguta ma gĩkeno, na gĩkarekereria hinya wa igũrũ,
nikuo twihokeire mwathani turutagire magongona maitu nikuo twihokeire mwathani turutagire magongona ndukanareke turute igongona na riri kurithatire kigongona-ini giki ndukanareke turute igongona na riri kurithatire kigongona-ini gutire magongona turirutaga magathaha kana magathata gutire magongona turirutaga magathaha kana magathaha twahanda ni turigethaga twahanda ni turigethaga twaringaringa ni uri tuhinguragira twaringaringa ni uri tuhinguragira twamathia ni turionaga twamathia ni turionaga Jehova arorathima kigongona gia Theophilus Church itura ria Njatha-ini Jehova arorathima kigongona gia Theophilus Church itura ria Njatha-ini na kimenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume kigiage na thayu arĩa othe marĩingĩraga na ngĩti ĩrĩa matarĩ thayũ maingĩra gũkũ gũkagĩa thayũ matarĩ gĩkeno maingĩra gũkũ gũkagĩa gĩkeno marĩ arwaru maingĩra gũkũ makahonio marĩ ohe maingĩra gũkũ makohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ambararia moko maku wega na igũrũ rathime our Archbishop John Gĩthire Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ naguo wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono ndamũtigithũkania na mikosi ya mĩthemba yothe ndandĩkĩrĩa na ndoiga inyuĩ mũrĩ arathime na mũrĩ atoranĩrie wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ thayũ na gĩkeno kĩa Ngai twarane hamwe na inyuĩ mũrogĩa na riri wa Ngai mũrogĩa na gĩkeno kĩa Ngai mũrotongorio nĩ kiugo kĩa Ngai ndaregana na ikuũ ciothe cia andũ a kĩgongona gĩkĩ ndaregana na ikuũ cia thuri ndaregana na ikuũ cia atumia ndaregana na ikuũ cia anake na airĩtu na ciana nyinyi ona atumia arĩa aritũ ndaregana ciana ciao iria irĩ nda yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen Ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen Ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen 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 twahitha ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ guoko-inĩ gwaku Ngai twahitha ũtungata wothe watungatwo nĩ Archbishop mũthenya wa ũmũthĩ twakũhoya Ngai wĩtĩkĩre kũmũiguĩra tha kĩgongona kĩama ũmũirigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru ũmũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo ũmwĩke maũndũ mega na motugi ũgitĩri mwega wa magegania umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũrĩa ũtangĩtuĩkanĩka nĩ thũ ũrĩa ũtangĩtuĩkanio nĩ ndaimono
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Jesu akumio. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngakena nĩ inyuĩ gũkirĩrĩria, ngakena nĩ ageni arĩa matũcereire. Karibuni sana, ũnyua kĩonjo, ũkai rĩngĩ na rĩngĩ, mũigue mawega marĩa Ngai witũ ekaga, na nĩkĩo nĩmĩ citũ ititigithagĩria kũmũgoca, kũmũinĩra, kũmwenda, kũmwĩhoka. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Gĩthomo kĩa Friday tũtikariganĩrwo. Tũcemanie nĩkarĩ Yende kwĩyoria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ agĩũka nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũmĩire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ agĩũka nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
Jeremia 29:11 kuga atiriri ni gukorwo nie no ni nyiki njoi mifango iria ndimubangĩire ti ya ũru ni ya wega ni mifango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini na nikio riu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakuria na gitio kanyitanira hamwe na ithuĩ tariki 11 thiini wa mahoya ma o mweri ni monthly prayers. Twiga we mutheru muriithi mwega ohora athuri aya na atumia ohora anake aya na airetu ona ciana nyingi ndakuinyamirira muthamaki uri tha ngiuga guthera niwe Ngai ni ugoka unyitanira hamwe na ithuĩ tukihoya amukuhoya hamwe ni gwikagira witikio wa kiungano hinya na gwitikia ati Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotirio getawe County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ andũ makuene ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuo, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitana na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tukimũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nemo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra maguta maya Ngai kĩgongona kĩama ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũna Theophilus TV, Murata wa Ngai.